Ndamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa othe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ Mwĩmuto manjĩtaga Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, rekei tũwĩige thayũ ũrĩa thayũ ma. Njabaira, good morning. Kũhana atĩa Mike? Ndiguĩte kanaĩ Ĩĩ. Ta ũrĩa Jesu na arĩa akũre makĩrĩ ndũgũ mũno. Ona ũndũ ũcio nĩ ũronekana ta ĩrĩa wĩkĩrĩte. Ta ũrĩa ciĩtagwo njũa cia itonga. Wambĩrĩria njĩraga na Njenga nĩ atũmaga theke tondũ ugaga nĩ afro nĩ cia wĩra. Afro nĩ cia wĩra. Mũndũ agĩũkagĩra ũguo acaria ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ĩĩ ndakwĩra. Ĩĩ. Rĩu ndirĩ na ũru. Ehe. Na tweria andũ tũtanatonya ndereti ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Njenga rĩ. Wa mbere tũramerire ira mathiĩ mathome free courses. Watonya kũu nĩ nĩ ũgwĩtongoria we mwene. Kwĩ imwe ciĩtagwo freemium nĩ ũgũthoma ingĩ no ũkĩrĩhe. Ona ũngĩrora nginya Microsoft na andũ arĩa angĩ Njenga nĩ makoragwo magĩthomithia nyamũ icio. Tu Njenga nĩ ndakwĩrire na nĩnjũĩ we nĩ ũĩ mũno maũndũ maya. The Cyber Crimes Bill nĩ nĩ ĩratuĩkire act. Rĩu nĩ act. Wanaigua nĩ act ũmenye ũcio nĩ watho. Ya mũico ndona section 24 ĩroiga atĩrĩrĩ. It is an act of domestic tourism, or no, terrorism, to attempt to incite ethnic divisions amongst people of the republic. Tataũra na Gĩkũyũ. Atĩ nĩ ũru gũkorwo ũkĩgayania andũ na mĩthingi ya kũrĩa maumĩte. Na nĩ ũtoi. Na nĩ ũtoi. Act of terrorism. Yes, Koguo terrorism. ũkuoywo we na Al-Shabaab mũgũkorwo mũkĩoywo mũgĩkĩrwo gĩkabu kĩmwe. Imprisonment is life. Kuohwo nĩ maica. Harĩ ĩngĩ ya rĩrĩ Njenga, section 22. Tondũ ũguo tũkĩaragia maũndũ maya no wega kwendiũkĩtie andũ aitũ. Nĩguo, na by the way tũtirakwĩra ũrĩa ũkũhũthĩra thimũ yaku, thimũ nĩ yaku. Internet nĩ yaku, no kwĩ watho. Section 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, it's an offense to be rude, indecent, vulgar with intent to humiliate. Atĩ nĩ mũgarũ na watho ũkorwo wĩ rude nĩ gwĩka atĩa? Ũkorwo wĩ mũndũ nĩ ndũrĩka kana nĩkĩ? Rude. Twĩtaga nĩ Kwaria ũtũrĩka. andũ arĩa maragia ũru. Tugaga kwaria gana. Indecent. Indecent nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Vulgar. Vulgar nĩ mũndũ waragia mĩario, ya ũrathoni. Ya ũrathoni na irumi. Wona? Wĩna itemi rĩa kwenda kwagithia mũndũ gĩtĩo. Kĩoho nĩ mĩaka ĩrĩ. We. It's an offense Njenga kwandĩka ndeto cia maheni cia kũmislead andũ. Ũrĩgie andũ. Kĩoho nĩ mĩaka ĩrĩ. It's an offense section 10 Njenga. Angĩkorwo tũkwaragia nawe na thimũ ũrekondi mĩario ĩyo Ũmenyagie. Coke ũmenyagie. Ĩĩ nĩ ma thimũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio tondũ nĩ kanyamũ ga kũrekondi sawa. No kĩoho nĩ mĩaka ĩrĩ. Koguo atĩ tũkĩaria tũkwaragia nawe ndeto iria twaragia cia ndoba, warĩ kũ, ũguo. Mĩario ĩyo ũgacoka tondũ nĩ ũrenda gwetha arũmĩrĩri arĩa metagwo mananagio gũkũ community. Ũkamenyagia. Mĩaka ikũmi na mĩaka ĩrĩ. Na ĩno nĩyo ya mũico nĩguo tũtonye ndereti-inĩ itũ. Ũhoro wĩgiĩ offense to communicate critical information to somebody not authorized. Ĩyo kaingĩ rĩu nĩ andũ aya meitaga rĩrĩ. Na acio magũikarĩrwo mũno nĩ andũ aya metagwo whistleblowers. Yes. Nona ta ũrĩa warĩ whistleblower wa kĩrĩa? Wa Dani. Kana, ĩĩ. Nona ta ũcio? Yes. E thĩiniĩ wa thirikari, akĩrutĩra, nĩ mwandĩkwo wa thirikari, acoka akaruta maũndũ marĩa arona nja. Ĩĩ, na still harĩ o kaũndũ kangĩ Njenga, wanona ta honge cia thirikari igĩtuĩka hacked kana igatonywo, tondũ kwĩna mũndũ wĩkuo waneana either password kana anengerana security details ici igiĩ nĩ tondũ wandĩkĩtwo nĩ ũndũ Wa kũman nĩkĩo kwĩna firewalls and all that. Nĩ ũkĩoho nĩkĩ nĩ maka 15. We kwĩna possibility ya fine? Ndũĩ rĩu, ndũĩ nĩ ndũĩ rĩu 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 rwagĩthomerwo ta rĩu ũguo ũronia ciana ciathomerwo thitango rĩ, ndũĩ rĩu nĩ ũgĩitĩke na wakiri. To nĩ hakoragwo atĩ nĩ mĩaka 5 kana ũhũrwo faini ya milioni mbeca. Cigana ũna kana cierĩ. Ĩĩ, nĩ kana ciĩ cierĩ. Ĩĩ. Rĩu ũyũ rĩu rĩ, ũrĩa tũkwendaga kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu mamenye kwĩ watho. Cyber Crimes Bill is now an act of parliament. Ndũngĩigua maũndũ macio kũndũ kũngĩ. Rĩu haha nĩho twendaga tũgateithia ta mũndũ ta Kamau. Maita maingĩ maũndũ maya nĩ magaga Kamau nĩ agakũnyita. Kũmaithĩrania. Rĩu kuma ũmũthĩ rĩu araririkana ũhoro wa ngogoyo. Rĩu Sunday rĩu nĩ nyendaga gũikara tũkĩmũteithagia. Rĩu twambĩrĩria kĩa Mwathani, Aroma 9:15, Aroma 9:15 ĩrauga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. Amen, amen. Atĩ nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. Ĩyo nĩ Aroma 5 kamũhari ga 15. He mũthuri ũngenagia mũno, mũrata wakwa, mũno mũno, wĩtagwo MD Gĩthuka. He rwĩmbo inĩte atĩ indo ciothe, indo ciothe atĩ cionekaga nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ĩni Njenga, nĩ twaririe Thursday ĩyo ĩngĩ na andũ magĩkena mũno, na ona nĩ ngenaga rĩrĩa wagĩa na ona wacemania na andũ institute ũkauga hey, na mũcokere tabarĩra ĩyo rĩngĩ. Yarĩ ũhoro wĩgiĩ cukari na kwĩ kaũndũ kagwetirwo mũciari atwaragia Njenga, na ningĩ thoma ngĩũka handũ ndona atĩ mũndũ ũrĩgĩa cukari atĩ ũkoragwo ũgĩkwetha makĩria ma mĩaka 20. Rĩu tiga ĩyo 3, atĩ 20 years nĩ ũkoragwo atĩ ũkĩoneka nĩ ũrĩgĩa. Na twarĩ na mũthuri ti mũrigitani Peter Ngatia. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho? Ĩ, ndĩho na ndĩ thayũ. Na no njuge na nĩ ndacokirie ngatho na nĩ ngoretwo tũthiĩte kũrĩa nja mũno, na twacokire tũgĩthiĩ walk. Nyambe heane Ĩĩ, nĩ twendaga mũno kũmenya. Twatũmĩtwo nĩ Kenya Diabetes. Nĩ twathire walk na walk yarĩ very successful. Na kuma hau twarĩkia walk, nĩ ndĩrathire kũrĩa Kĩrĩnyaga, ndĩrakora men a Catholic na tũrakorwo na father kũrĩa Karia, na twacokerire na gũ-screen na gũthomithia, na andũ nĩ makenire. Andũ nĩ macokerete ũhoro ũcio twaririe hĩndĩ ĩyo na magakinya kuona ũhoro wa diabetes, ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo na maũndũ maingĩ makoretwo nĩ maũndũ mangĩtuĩka manageable mangĩonwo tene. Andũ nĩ mamakire nĩ gũkorwo atĩ medical doctors no mahote gwĩciria ũhoro wa culture, na no tuikare thĩ tũrore the culture in relationship to health, na maũndũ macio nĩ maũndũ maratũkora tũrĩ ithuothe, na mangĩcokanĩrĩrio tũthondeke itugĩ njega, nĩ tũkũgĩa na preventive culture. Njĩtĩkĩria ndehe ngaithi ciakwa cia kuma bũrĩ my family, na ũmũthĩ dedicate one of a person ũrĩa tũrerete, etagwo Professor Ngatia, na nĩwe our brother ũrĩa mũkũrũ na agĩtuĩka baba witũ. Akoretwo kũrĩa kwa Amref no nĩ araritaire. Na rĩu nĩwe ena cukuru yake ya medical kũrĩa Nyahururu, Nyahururu Medical Training College, na nĩ no thomithagia kuo. Twĩna graduation nene mweri 14 November, na that 14 November norĩo gũgakorwo kũrĩ World Diabetes Day. Ũguo nĩ maũndũ maranyitana wega. Well done. Tũgakorwo tũkĩhingũra thibitarĩ ya Nyahururu, Afya Mashinani Nyahururu Medical Center, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩcugurika na ũhoro wa diabetes, hypertension na chronic diseases mĩena ĩyo, na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nginya ta ndagĩtarĩ our friend. Auga Ngatia nĩ araritaire? Professor Ngatia atũrĩte aikarĩte kahinda kanene arĩ head of the Flying Doctors Amref Africa, director wa Africa Amref, na rĩu nĩ araritaire kuma Amref na areka maũndũ make private, na bado no arakĩruta wĩra kũrĩa Kenya School of Government as a consultant, na nĩ one of our leaders. Professor Ngatia tũracokanĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ gĩcagi kũmũgeithia. Ciana iria arerete medical, including myself, tũrĩ tũkinyĩte 70. Mundu anyitite guoko uguo agathie nake. So we are so many. Then ni akirerete andu aingi ni mundu turerete. My family we are 18 to have left us. Na niwe tunyitite uguo ni mundu wina muthigi wa gutuonia gwitu kwiri mandagitari maingi. Uritio kana ni araitaire niguo ukimurehe tukimurute circus cia ritari. Andagite tumurie ndoma cigana. Ona akoso ibaite tari atiriri. Ona githinji ungi wa murefu no wanyu. Githinji wa murefu ni matura tondu akire wa kuria karima. Karima na uthaya no undu umwe mahiga karima. They are the word within them make uthaya. Riu reke ngutume thiĩ wĩre gĩthĩnji nĩ twamwetha na twarĩ nake hĩndĩ ya COVID. No mwĩre rĩu rĩ na nĩndĩrakĩonire ngwĩciria nĩ wene Amref. The CEO. Amref gĩthĩnji tũrutĩte wĩra nake haha mũno hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maũndũ ma outbreaks na mũno mũno ona twamwĩtaga nginya gwake mũciĩ tũkarĩria cia outbreak ya COVID. They have worked closely with Professor Ngatia for a long time. And we are already Professor Ngatia, so there are people we relate to very well. Well done. Okay. Sasa. Na no retoro no horo wĩgiĩ rĩrĩ gakandi karĩa makoragwo nako nĩ gakandi. Nĩ ũkoĩ? Ĩĩ. Rĩu ũkĩre gĩthĩnji ũke. Andũ arĩa maroka rĩu andũ already mara graduate Kimuri University. Rĩu nĩguo tũmerwo na ũraithi. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Bwana atĩa? Nona kuma rĩrĩa twĩrĩgaine tũhĩgĩte mũno na Njenga. Hatarĩ guo ndona na ngakena. Tũtiraheka ũhoro. Tũtirakinya thĩ. Rĩu tũrathiĩ na igũrũ. Karibu sana doc. Asante sana mũrĩ o kuo. Nĩ mũnyorokete mũno. Ta ũrĩa kĩrĩa. Ũrĩa Jesu na arĩa kũrĩa na wĩrĩga gũtũtwara kũndũ gwĩtagwo Njeti nĩ ũririkanaga atĩ ndacokire kuo ndarĩ na gũkũ. Andũ atũrenda tũtwara road trip atũ haha. Nĩ Ngai ma. Twacoka tũgathiĩ thikũ inya. Niĩ irũri-rĩ nĩ harĩa tu Ngai anjĩrire twĩtambo thiĩ tũngĩigĩrĩire ngari mahiga. Ĩno karibu sana. Twacokire nginya twĩna jet lag. Nĩ haraihu. Njenga ya ndereba. Niĩ nĩ Ngai wandeithia. Na andũ nĩ makenire mũno mũno. Ingĩthiĩ kuo no nginya njĩrwo ndĩmũtũme ngeithi. Itũra rĩu ona ng'ombe itiakamirwo mũthenya ũcio. Itingĩakamĩkire. Asante sana. No hĩndĩ wekere. Ona tũtigakũria. No ngari tũkaihũria ngari maguta na twethe ndereba. Na magũrũ mekĩrwo merũ. Asante sana. Nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Tũgeithie ngeithie athikĩrĩria othe na twĩroreri harĩa mangĩkorwo. Na especially ngeithi you know nĩ gũcera matũra-inĩ nĩ ndĩraigua andũ makenete mũno nĩ ndeto iria mũramahe marohĩga mũno na kũmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtũngana na mũndũ agakwĩraga ona tiga ndonire kĩbindi ngĩmenya na ngĩthiĩ gĩcekwo mũrimũ ũkĩonekana. Ũguo nĩguo twendaga. Nĩ ũrarĩkirie gũthoma? No ndĩrathoma. No ndĩratindĩka. No ndĩratindĩka. Wathoma gĩthomo kĩrĩkũ? Nĩ travel medicine. Travel medicine. Yes. Well done. Nĩ ngoretwo ngĩũrio mũno Inooro ũtukũ ndagĩtarĩ witũ agacoka rĩ. Rĩu mũtikanjũrie rĩngĩ. Mũreke ndagĩtarĩ athome agĩũka agakorwo arĩ mũnore makĩria. Tũcokagia ngatho. Kwĩ andũ ndĩronire ta mũrathamĩra kana nĩ ũrĩtũhe ũhoro ũcio? Ĩĩ ngũkũhe ũhoro ũcio nĩ tũrabanga na nĩ kaũndũ kwararama na ũtuĩka more accessible. Handũ hangĩ ndĩronire. O hau area. O hau area. Ndũrĩgĩtwĩra wa gĩthama. No nginya. Na kũu nĩkuo ngamba kũrugũrĩrio test. Kũinawanio. Kũu nĩkuo rĩu ngoka kũu na ndigoka rangia cati. Aca. Twarĩtie ũhoro wa cukari twarĩ na kairĩtu na Gope nĩ karatwĩrorera na ke sawa. Mũirĩtu Njega twanambĩrĩria ndiathimirwo cukari koguo mace tarehe kanyamũ karĩa he mĩthoko ĩrĩa tondũ andũ arĩa marahunjia atĩ ndwarĩ mwega rĩu reke macini yathũkire. Tũikĩanjĩrĩria ũhoro wa cukari ona tũtingĩrire mũno ũhoro wa types no nĩ twakĩarĩria ũhoro wa type 1 type 2 no twendaga gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩrĩre no twathire ũguo na athuri makĩnjĩra nĩ magwetereire mũno kũrĩa gwitũ Mwĩmuto especially athuri a Kama magwetereire mũno mũno tũikare thĩ mũmarĩrie. Tukianjĩrĩria ikinya gwa ikinya na tukirehe na ũhoro ũrĩa ũrĩa tũrĩnyitithania cukari na maũndũ mangĩ ma kĩũndũire, no hau nĩ ngũgwĩta Friday tũke tũikare haha ndagĩtarĩ tũkĩanjĩrĩria. Twĩna ndagĩtarĩ nĩ athire agĩtũtwaraga agĩtwĩraga ona rĩngĩ andũ marathiĩ o gũkũ ũguo makĩhuhaga mĩrũri, no mũndũ ndoĩ cukari wake ũthũkĩte ũkirie kwanjia kũmũreka anjie nyingĩ cindano. Tareke ndĩrenda twanjĩrĩrie tũgĩgakinya harĩ specialist. Very true. Andũ arĩa ũrona harĩa St Peter and Ann, andũ aya maroka mahana atĩa ũgĩgakinya atĩ ũkuona atĩ hĩ na mũndũ ũyũ rĩ hĩ ke ndĩmũtũmĩre ndagĩtarĩ harĩa Rudis mathi maranangerie. Ta twĩre tũhana atĩa matũra-inĩ? Very good. Nĩ kĩũria kĩega mũno Mike, na nyambe njuge especially na ũrĩa ndĩgĩtarĩ aigire gwĩ cukari mĩthemba ĩrĩ. Cukari ũrĩa ũngĩtũma ũthiĩ thibitarĩ narua nĩ ũcio type 1, tondũ type 1 of course nĩ mwĩrĩ ũregaga gũ produce insulin, na insulin nĩyo cabi ya kũhingũra cells nĩguo cukari ũingĩre ũhote gũthĩo. So andũ aya kaingĩ mena ũcio wa type 1 kana ũrĩa tene twetaga juvenile diabetes rĩ, aya nĩo megũka tondũ mokaga marĩ arwaru, mokaga me nyamũ twĩtaga DKA. Aya nĩo ũiguaga makĩrwo atĩ nĩ marang'ara, nĩ mararĩa mũno, nĩ mara lose weight, nĩ marathuguma mũno, among other things. Andũ arĩa anacio nĩ andũ 10 harĩ 100, just 10% harĩ 10 ũmwe niwe ũkoragwo nayo type 1 on average. Aya angĩ 8 9 rĩ, andũ acio makoragwo gũkũ matũra-inĩ. Na thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ ũrĩa njamba ya wĩra ĩkugĩte atĩ mũrimũ ũyũ ũkaga kahora kahora kahora, na so nĩ ũndũ wa gũkorwo ũka kahora rĩ, mwĩrĩ ũthiaga wa-adjustĩte ũgakorwo yes cukari nĩ ũrambatĩra no we ndũramenya. Mweri mũthiru warĩ 9 ũmũthĩ wĩ 12 ndũramenya. Na andũ aya mokaga tondũ nĩ makinyire handũ matirona, nĩ makinyire handũ, you know, arũme mũno mũno arĩa tũrona mũno ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo mũndũrũme nĩ aremirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ, mũndũrũme nĩ araigua anogereire, mũndũrũme nĩ ara, you know, agakorwo na tũmaũndũ tũranjia kũmũgia. Matũra-inĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũrwaru. Mi ndĩreciria among other lifestyle diseases kana mĩrimũ ĩrĩa ya mĩikarĩre twĩnayo rĩ, mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa pressure rĩ, ũkirĩte na andũ gũkũ matũra-inĩ such that andũ aya magĩũka kũrĩ ithuĩ ona gũtirĩ ũndũ. Na if twaga gũkorwo tũkĩ embark na kwanjia gũ screen ũguo ndagĩtarĩ araiga, nĩ tũgũkorwo na ũgwati ũmwe mũnene mũno wa kwaramia dialysis machine ici ũrona. Maitho no nginya tũ enlarge thibitarĩ ici ũrona haha atĩ cia maitho ĩgũ specialize, tondũ tũgũkorwo na itumumu, tũgũkorwo na andũ maratara productive to magĩtũraga dialysis, tũgũkorwo na andũ matarĩ na nĩrũ, tondũ cukari nĩ cukari nĩ kĩndũ kĩngĩnyitwo tene nĩ mũrimũ ũngĩtũra naguo mĩaka 50, nĩ mũrimũ ũngĩtũra naguo na gũtirĩ mũndũ ũkamenya wĩ cukari. Ũngĩnyitwo late nĩ mũrimũ ũngĩrehe hathara nene mũno, tondũ cukari wathũkia ndũrĩ sorry, wate maitho nĩ mora, wate okorwo nĩ stroke nĩ ora, warethũkia ngoro nĩ yathũka. Cukari ndũrĩ pore, cukari wathũkia nĩ wathũkia. No harĩa waũnyita tene na ũrĩa wawona rĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩrũgamio, na tũcokerie Ngai ngatho na tũgĩcokerie ona thirikari effort iria ĩkĩte, tondũ gũtirĩ mũrimũ wa cukari wĩ ndawa nyingĩ mũno. They are readily available. They are readily available. So nĩ cukari wĩkuo. Ta rĩu tũrarĩ na camp haha ACK Rwaka, kanitha wa ACK Christ the King, na tũgĩthiĩ harĩa St Ann, na andũ arĩa wakoraga mũndũ ũkamwĩra hĩ na cukari ũcio waku ti mwega, ona mũndũ ndaretĩkia. Kuga ti mwega nĩkĩ? Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa twĩtaga World Health Organization, nĩ tũtũhete ithimi iria twagĩrĩirwo nĩguo twĩke atĩa. Tũgĩceka cukari nĩ tũcekaga cukari mĩthemba, you know, ithimi kadhaa. Gĩthimi kĩrĩa kĩa mbere twacekaga nĩ kĩrĩa gĩtagwo the fasting blood sugar. Ũũ nĩ cukari atĩ ndirĩ ndĩrarĩa mathaa 8 no ngata maĩ maya ngĩnyuĩte. Cukari ũcio rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 7. Koguo ndokĩra rũcinĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ ndĩte. Ĩĩ. Nĩ ndoka gwaku. Ĩĩ. Ndibatiĩ gũkĩra 7. Ndĩgĩrĩirwo gũkĩra 7. Na ndikũrĩte nginya thaa 10. Ĩĩ, ndũkaire gũkarwo, ndĩgĩrĩirio mathaa 7, mana, 8 hours kana 6 to 8 hours ndũrĩte, 7 ndĩgakĩre. Ndarĩte sapa. Why? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩte. Ĩĩ. No ndokĩra. No, ĩĩ, Rĩu ũngĩthimĩrwo hau. Hau ndĩgakĩre. Ndĩgakĩra 7. Millimole per liter 7, ĩyo nĩyo. Ũrari, nĩ ũrauga Fasting. 70 to 100 mg. Nĩ kau ndĩrona mũhutithagia tuo kau. Kanyamũ kau tũhutithagia rĩ gatũheaga igĩrĩ kau akicheck ya gũceka cukari. Fasting rĩ nĩyo ndĩgakĩre mũgwanja nĩ fasting 4 to 7. Okay. 4 to 7 to nyingĩ tũtirenda ũthiĩ thĩ mũno nĩ ũkũrehe thĩna. Now nĩ ũkũrĩte na mathaa merĩ mathiru. Rĩu nĩ tuoka. Njenga njĩra inamĩrĩra harĩa. Yes. Ndanyua ũcumbuko. Na chapati. Na ndubia. Mathaa merĩ mathira. Nĩ mathira. Cukari ũkorwo ũrĩ ho. Ndũgakĩre 11. Wakĩra 11 onakorwo ndũrĩ cukari onakorwo twagũthima ithimi gĩthimi gĩkĩ kĩngĩ tũtigũkora nĩ ũracemwo. Uga nĩ pre diabetes. Nĩ pre rĩu ĩkwanjia rĩu pre diabetes rĩ nĩ arĩa marakĩria 11 no matirĩ na ndariri. Na ũngĩmanyita tene hau nĩ ũkũhonia. Rĩu hau nĩ ha ndawa kana nĩ lifestyle kana nĩ kĩ? Very good. Rĩu rĩ tũcokaga tũgatheka kĩndũ kĩmwe gĩtagwo glycosylated hemoglobin A1C. Neno rĩ nĩ molecule ĩmwe ya thakame ĩrĩa ya red hemoglobin ĩrĩa ĩtwaraga thakame mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo wĩra wayo ĩdesignated gũkua cukari. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ tene ĩrarĩ 6.5 rĩu nĩ ĩragũithirio nĩ World Health Organization rĩu nĩ 6. Na ĩyo ĩratwĩra mĩeri ĩtatũ cukari waku rĩ ũkinyĩte ha. So ĩngĩkorwo ĩ below 6 we ndũrĩ cukari. Ĩ below 6. Ĩ below 6. Yakĩra 6.1. Yanjia gũkĩra 6 rĩ ĩtaki between 6 and 7.5. Rĩu tũkwĩraga we cukari nĩ ũranjia gũthema. Okay. Na andũ aingĩ aitũ arĩa tũkoragwo nao ũngĩmanyitĩra hau rĩ ndawa to nginya ambe anyue. Nderagwo rĩu rĩ wone mũndũ wĩtagwo nutritionist. Nĩkĩo tuoka kũrĩa wambaga gũtũtũmana hau ũkaria na kairĩtu kairĩtu kau mũikare ũthimwo mwarie ũhoro wa mĩrĩre na kila kitu na exercise. Okay, na ningĩ no tũrĩaria rĩrĩ nĩguo tũnyite ndagĩtarĩ Ngatia ũgeni 3.9 ya kwĩragwo atĩ cukari wake nĩ ũragwa. Njenga ndiũĩ kana nĩ kwĩ andũ ũcemanagia nao mena tũthwiti mũhuko. Na tũ chocolate. Ũcio naguo ndagĩtarĩ rĩ tondũ twenda andũ aitũ magĩthome tondũ mekũ graduate. Rĩrĩa wĩragwo ai cukari wake nĩ ũragwa. Rĩu ti ũrĩ wĩ igũrũ no nĩ ũragwa. Na njigua atĩ nĩ ũragaga mũndũ. Cukari nĩ ũragaga. Cukari ũngĩũrora especially cukari wa normal nĩ inya. Inya. Wanjia gũkinya kũharũrũka rĩ kana 4. 3 to 4 rĩ kaingĩ ona ndekũmenya nĩ araigua akĩhũta nĩ araigua ategũthigina nĩ araigua akĩinaina na maũndũ ta macio. Na ũcio rĩ kaingĩ no arĩa nĩ ũguo. No ũngĩanjia gũkinya tu mũndũ athiaga athiĩte into a coma. Koguo no ũkue. Nĩ gũkua. Cukari ũngĩthiĩ thĩ nĩ ũragaga mũndũ. Harĩ mũndũ ũcio wĩna cukari ũrĩ thĩ rĩ nĩkĩo makuaga tũthwiti. Na ti wega. Abatiĩ gwĩka atĩa? Kaingĩ kĩrĩa gũthiaga na mbere rĩ cukari ũkoragwo no aririkana iria ciarĩ iria cia tene tiga ici ndĩrona cigagĩrĩrwo nyama ĩkauga 0.2. Yarĩ karĩ ho. Kaĩho kaigagĩrĩrwo ihiga na mũtu ũkona nĩ kũrutwo ũrageria gũciganania. Cukari nĩguo ũkoragwo. So okorwo nĩ ũraheo ndawa rĩ rĩu ndawa ĩthiaga ĩgathimwo kaigananio nginya harĩa ũrĩikara. Rĩu ũngĩkona mũndũ cukari wake ũragwa rĩ nĩ tondũ ndararũmĩrĩra wega rĩu kana ndararĩa kana he ũndũ atareka wega ĩgakorwo ndawa icio ciake nĩ nyingĩ mũno ikagũithia cukari. Na rĩu thwiti rĩ anjia gũikara thwiti akĩrĩaga tũigua athiĩ akĩrĩaga tũrigũ na hau rĩ nĩ ta kanyau karateng'eria mũting'oe wako. Nda mũndũ ũcio ena thĩna na cukari ũcio nĩ ti mwega ti controlled wega. Ĩrĩrĩ ũngĩona tũthwiti ũigue craving gatũ kaigua kĩamũrũka kana tũrigũ twa tũcuru mũndũ akaigua ngatũ craving. Is that possibility gũkorwo wĩna cukari? To nginya. Cukari rĩ nĩ addictive na cukari nĩ ũrĩa twĩtaga reward system rĩ mwĩrĩ-inĩ witũ rĩ cukari nĩ ũtũmaga tũigue wega. Nĩkĩo wona ona ndubia rĩ kũnyua ũhoro wa kũnyua ndubia na nĩ mũnyuaga hũnga kwanyu. Ndutĩte wĩra mĩaka ĩyo yothe nĩguo nyuage hũnga tena chai ũtarĩ cukari. Rĩu kĩrĩa cukari wĩkĩte ti unusual gũkĩona kanyamũ ũkaigua. No ũngĩkorwo nĩ wanjia gũcrave indo ciĩna cukari ta rĩu andũ aingĩ makĩnyitwo nĩ cukari rĩ wonaga manjia kũigua ũkonaga mũndũ aranyua soda. Mũndũ aracaria thwiti mũndũ aracaria kĩ na cukari wake ũkĩmũthima ũrakora wĩ high ona macini ndĩrathoma nĩ tondũ cukari ũcio rĩ ndũraingĩra cells-inĩ ciake tondũ insulin nĩ ĩrehire thĩna. Ndĩrenda o hanini njamba ya wĩra ndĩrenda kũrũmĩrĩria kĩũria kĩu gĩaku. Atĩ andũ makuaga tũthwiti na andũ maugaga cukari wakwa niĩ ndĩ cukari no nĩ ũyũ ũrĩa wa thĩ. Na kĩrĩa kĩratũma njage kũria ndagĩtarĩ ũyũ tondũ nĩ mũndũ ũcio nĩ atũkonie na ndagĩtarĩ. Mũthuri ũcio nĩ egũka na kwĩrwo mwĩkĩre Coca-Cola nginya haha. Mũthuri ũcio nĩ mũgũikaranga na wone nĩ arũma cukari na gĩciko. Na nĩ wa cukari biũ, tũtititherũ rĩ hau. Haha atĩa problem ĩkoragwo ĩkĩ? Nĩ arĩrĩa cukari wa iciko ta ithatũ ũguo mũrĩ o hau. Kũrũma. Na thonda akwĩra tiga wĩkĩra ũguo ũrekĩra kanini kinyia haha. Na agũkundũkia arĩkie. Na akũnyua ngirathi o inya inya ithano. Twĩkarĩkia gĩikaro. Cia thonda. Na kavodka gake wega. Na ndwararũma gacukari. Hena gacuka tici haha. Goka ona nĩ tũmwehagĩrĩria gatigaikare mũno hakuhĩ nake. To nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩo itanoria ndagĩtarĩ kĩu. Ndĩrenda kũigua rĩu kuma kũrĩ we na nĩnjũĩ nĩ aratwĩrorera rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno. Ndacokia ngatho ndagĩtarĩ Kinuthia. Yes, yes. Njenga na ihora ngwambĩrĩra kuga atĩ maitho ma arũme ti mairang'a. Nĩma. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, in the concept ya wĩra ũrĩa tũraruta, mandagĩtarĩ marĩa mekuo toguo twĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Kinuthia nĩmo maitho. Mairang'a nĩ gĩitho kĩngĩ gĩcoragwo kĩa mũndũ mũgo gĩgacorwo haha kana haha ũgeciria nĩ gĩgũkuona. Treatment ya diabetes na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ ĩtwarwo kũrĩ arĩa mathomeithĩrĩirio wĩra ũcio, the medical, na nĩ kũgĩte andũ angĩ mararehe matũhũhũ maingĩ ma gũthondeka mũrimũ wa cukari. Rorwo nĩ ritho rĩrĩa rĩagĩrĩire, reke tige kũrorwo nĩ mairang'a. Imaginary eyes. Kũrĩ andũ marathiĩ kwago, kũrĩ andũ marathiĩ gwa TikTok, kũrĩ andũ mararũmĩrĩra ithomo ingĩ. Na kũrĩ andũ marathĩa In that concept, ũguo twarie ũhoro wa mũndũ ũcio wĩna cukari mũingĩ rĩ, na nĩ arenda kũrĩa cukari mũno rĩ, no ũrĩa twerwo ratiri yake ndĩrĩ ĩra balance. Akorwo hihi nĩ araheo ndawa ciĩna hinya mũno, ta andũ arĩa methecaga kana ũkaheo ndawa iria twaugĩte cia kĩrathi gĩa kerĩ iria twetire no glibenclamide. Glibenclamide ĩwakaga, nĩyo no nĩyo common drug, ĩwakaga in the pancreas, na wĩra wayo nĩ kũhihinya pancreas. Na nĩ ngĩgu tondũ ndĩrekagia, ũguo ĩikaragwo ĩkĩhinya pancreas. Pancreas yahihinywo ĩkarekereria insulin. Insulin yaingĩha cukari ũgacoka thĩ. Ũyũ mũndũ no nginya rĩu aikare akĩongagĩrĩra tũcukari na tũindo tũngĩ. Na ũngĩmũrora, tũngĩmũrora na maitho no tũmwĩre, tũcokere hĩndĩ ĩngĩ twaugire, diabetes ĩthondekagwo na discipline. Kĩndũ kĩa mbere harĩ diabetes management nĩ discipline. Reke nyambĩrĩrie my talk na kuga atĩrĩrĩ, diabetes ĩkoragwo kana ĩdefinagwo as a chronic metabolic syndrome. Underline the word chronic metabolic syndrome. Diabetes yũkaga nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũthĩa irio iria tũrarĩa. Na if that is the case, ĩtuĩkaga characterized na cukari gwĩka atĩa? Kwambata. Na gũtirĩ cukari wa thĩ. Diabetes is a metabolic syndrome characterized na hyperglycemia, cukari gũthiĩ igũrũ. Na yũkaga nĩ ũndũ wa factors igĩrĩ tu. Wa mbere, either the pancreas, na nĩyo twetire tama, ndĩra produce insulin ya kũigana. Ũguo mũndũ wĩna diabetes, kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩcirie what happened to the pancreas. Ta rĩu ithuothe twĩna mĩraũ ngari nene nene, no ĩngĩanjia kũrehe thĩna wa fuel pump, ngari ĩyo nĩ ĩrĩikaraga ĩkĩinainaga. Ĩtagwo mithi. Ona mithi nyingĩ. Ũguo diabetes nĩ mithi. Reke define diabetes rĩngĩ nĩgetha andũ manyite na Gĩkũyũ kĩhũthũ kĩa example. Tũgĩũka Nairobi twatinda tũkĩingĩrio ũguo nĩ traffic, rũgamai, rũgamai, ũkai inyuĩ, ũkai inyuĩ. Traffic icio cingĩaga thĩinĩ wa taũni kũgĩaga jam. Ũguo diabetes nĩ jam nĩ ũndũ wa kwaga the traffic, na traffic in this case nĩ insulin. Thigari cithire kũ? Either they were not produced from their station, I control the traffic, kana nĩ iregire kũruta wĩra. Nĩ no cigome. Kũgoma nakuo nĩkuo tũrauga resistant. Ũguo diabetes irarehwo nĩ either production of insulin kana resistant mwĩrĩ ũkarega kũhũthĩra insulin ĩrĩa ĩrarutwo nĩ ũndũ wa factor iria twaugire ithano. Na haha nĩho tũgũka kũgaya diabetes, na ũmũthĩ ndĩharĩirie in a very simple way na kĩũria njũrĩtio nĩ andũ tũgaye diabetes, na diabetes iria ciĩkuo nĩ 7. Na tũraugire o mũndũ aingĩre raini yake, na waingĩra raini ene ũgũthondekwo ũru na ũgũtura ũnyuĩte ndawa iria itarĩ ciaku, nĩcio ciratũma mũndũ cukari ũgaikũrũka tondũ hetwo ndawa iria itarĩ ciaku, tondũ ndũrĩ wa classify we wĩ diabetes ĩrĩkũ. Nĩkĩo ũrakora cũcũ akũrũ wa gĩcagi thaa ici he mũndũ ũrauga na kũrĩa gwitũ Thaya, we John thiĩ imũkĩrie cũguo, rĩu maramwĩka cũcũ reke gacũcũ gakamba rĩu akanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo glucogenesis, tondũ cukari ũikũrũkire waikũrũka wathira ndangĩyũkĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩstuka ũguo system yake yanjia kũriũka ũguo ĩ, agathiĩ process ĩtagwo glucogenesis. Glucogenesis nĩ gũ convert the stored glucose from the liver ĩikio to the bloodstream. Rĩu nĩkĩo agũkĩra ũguo kahora. Hĩndĩ ĩrĩa system ĩyo ĩrĩthira ya kwĩyũkĩria, arĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo hypoglycemic unawareness syndrome. Rĩtwa rĩu inene nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa cukari waku ũrĩikũrũka, mwĩrĩ waku na hakiri nĩ irĩremwo nĩ gũkũriũkia na no gũkua ũrĩkua. Ũkaiguaga ha ndaragĩkuire hwaĩ, ona ndanarwara, arakuire toro, nĩ Ngai ũramwĩtire. Ti Ngai ũramwĩtire, it is just a poor management. Akoretwo agĩthiĩ into hypos maita maingĩ nginya system ĩyo ĩkĩriganĩrwo nĩ kũmũkĩria. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, kĩreke tũkĩgaya diabetes, tuga diabetes is a chronic metabolic disorder. Ũguo hena thĩna wa gũthĩa irio iria tũrarĩa na ũkagĩa jam thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ, na yũkaga nĩ ũndũ wa factors ithatũ. Tuga kwaga kũruta insulin, na nĩho haroka twana tũrĩa tũnini ũguo twĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia, na tũkauga type 1. Type 1 ĩroka kuma 0 to 30 years. 0 ũngĩona mũndũ wa 0 to 30 years, ũcio tũkũmũ classify as diabetic type 1. Na tũrageria gwĩciria gĩtũmi gĩa ciana ici irware mũrimũ wa diabetes type 1, tũkona nĩ kĩndũ kĩretwo autoimmune diseases. Autoimmune diseases nĩ hĩndĩ ya mwĩrĩ wĩhũraga na ũga target the cells iria iproducaga insulin. Cells ici iproducaga insulin ciĩtagwo islet of Langerhans, ũguo nĩcio njeti. Either njeti no cihinge kana yo cell no ĩremwo nĩ kũruta insulin. Ũguo if this child angĩanjia kuoneka cukari nĩ ũrambata, tũgwĩciria nĩ pancreas ĩthũkĩte ĩkaremwo nĩ kũruta insulin, na no ĩkorwo bado ĩna mũrimũ, na no ĩkorwo gaciarwo insulin ĩno ĩtarĩ production yayo ĩ deformed. Na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ ngari ta rĩu waihũra no etie ngari kuma Japan, ũcoke ũigue a certain class of cars cirokĩte this model, this unit nĩ iracokio tondũ ciarikorwo, tondũ ciatũmirwo thĩinĩ wa kũrĩa nja itarĩ na kaũndũ fulani. Kũrĩ ciana ciraingĩra ciagĩrĩire kũrikorwo tondũ citingĩ produce insulin, na insulin iria cingĩ produce nĩ deformed. Acio nĩo maragĩa na diabetes from zero age. Na zero age kũ diagnose hĩndĩ ĩyo tene kũrarĩ na thĩna, ona rĩu kwĩna thĩna. Ũguo nĩho twaugire mũtumia aciara kana gaciarwo gathimwo cukari, onake athimwo cukari, ona arĩ mũritũ second trimester athimwo cukari, na ehingũra athimwo cukari, na kana gaka gathimwo cukari, na gakĩinũka gathimwo cukari kana na gagĩcokio rĩngĩ gathimwo cukari, tondũ gwĩ twana tũingĩ tũkoretwo tũgĩkua twĩ tũnini. No twa present thĩinĩ wa mathibitarĩ kara present na kĩndũ gĩtagwo Kussmaul breathing. Kussmaul breathing nĩ kũhuhia gatakũhota kũhuhia, gakĩgambaga tũmĩru, kagucĩtie na hinya, gaka diagnose as a pneumonia, but the real diagnosis would be diabetes ketoacidotic coma, na gagakua gakandĩkĩrwo pneumonia, but some of them are not. So ciana iria ciĩna mũrimũ wa type 1 twaciĩta 0 to 30 years, na nĩcio ndĩreta dry diabetes. They are not producing insulin, na tondũ itira produce insulin, then they are supposed to be given insulin, na nĩyo tũrauga nĩ insulin dependent ta kairĩtu karĩa tuonire. Na insulin nayo dependent nĩ tũrorire insulin, twarorire insulin from production, tukiuga insulin production yamenyekire 1920, Na hĩndĩ ĩyo yamenyekire no mathĩna marĩ kuo, ĩkiuma kũrĩ ngui, ĩgĩũka ĩgĩtheratherio rĩngĩ kuma kũrĩ ng'ombe nĩgetha ĩrutwo nyingĩ, ĩgĩũka ĩgĩtheratherio rĩngĩ kuma kũrĩ pork, ĩgĩũka rĩngĩ ĩgĩthiĩ rĩu synthetic 1945. So 1945 nĩ ĩikaraga period kĩnene ĩtarĩ ĩracenjia, no nĩ tuonete a lot of other changes, na nĩho rĩu tũramĩkĩria kĩndũ gĩtagwo Basobolus regime ya diabetes type 1, na niho tuonire kana karĩa twarĩ nako gakiuga gethecaga bolus na gagatheca tũcindano tũtatũ o mũthenya every time before meal, gagatara irio iria gakũrĩa na unit. Weka ithabu rĩu ũkona irio iria wagĩrĩire kũrĩa, ũguo no ũkorwo na irio cigĩtwo haha, na wabundithio nĩ ũkũhota kũmenya kĩrĩa ũkuoya nĩgetha gĩkorwo kĩiganaine na ndawa ĩrĩa ũgwĩtheca, na kuo hwaĩ-inĩ ũgetheca cindano ĩmwe, ũguo magakorwo magĩtheca ta cindano 4 kana 5. Ũguo diabetes type 1 ĩngĩherwo ndawa cia kũnyua rĩ, nĩ ĩkũhona. Andũ arĩa matuĩkaga poor diagnosis mena type 1 makanjio kũheo ndawa cia kũnyua, matithiaga mĩaka 5 6 matarĩ na complication icio tũrona ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Nĩo magũka matete maitho, nĩo magũka matete ngoro ĩkaneneha, nĩo magũka matete nginya kwaga gũkũra, magatuĩka stunted. 2, diabetes type 2 ĩkũnyita we nawe nawe na niĩ. Ũngĩona mũhĩrĩga wanyu, ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩerũ biũ thĩinĩ wa Ministry of Health, ĩrĩa ĩrutĩte as guideline for diabetes management and other non-communicable diseases, na nĩrĩo latest rĩretwo Protocol for Management of Selected Non-Communicable Diseases at a Primary Level Setting, na ĩrathiĩ ta Bible. Wahutia diabetes ũgatarĩrio hypertension nĩ kĩ, ũgacoka ũkerwo thiĩ page 30, ũgathiĩ ũkarora. Ũguo ndagĩtarĩ rĩu nĩ tũigĩtwo to the setup ya kũbanga diabetes type 1 ciothe ci hamwe, tukĩhũthĩra a guide ta ũrĩa mũhunjia athomaga. Na rĩu nĩ tũgũthoma ibuku rĩrĩa ikũrũ kũringana na Mutha, tũcoke rĩrĩ rĩngĩ John nake rĩu nayo Mitha tũrute haha na Sam tũrute haha. Ũguo nĩ tũgĩte the biblical also a fashion like in management of diabetes presented by the Ministry of Health. Rĩu ĩno nĩ kũhe wahe ndinakũhe biũ ĩno tũgwĩcira thutha wa hamwe. Diabetes type 2 nĩ tuona rĩu ĩkũnyita andũ acio agima na magũkorwo mena family history, makorwo na life challenges. Life challenges, life challenges twaugire mũndũ wothe angĩkorwo na kiro nyingĩ, obesity, acoke akorwo na stress, na acoke akorwo na hormonal imbalance, nĩ akũkorwo akĩgĩa na challenge ya kũhũthĩra insulin. Ũguo diabetes ĩno ĩnyitaga andũ kuma mĩaka 50 60, na tukiuga nĩyo ndetire retirement benefit diabetes. Njenga weterera ume gũkũ kwa Inoro wĩna mĩaka 60 na ndwakĩte kwanyu gĩcagi na ndwĩbangĩte, no ũkagĩa cukari. Ũgakora thaa icio ciana kũu kwanyu mũtiramenyana, ũgacoka na gũkũ taũni ũikaraga Mathare, wahunyũka no ũkũgĩa cukari tondũ ũkũgĩa na consistent resistant nĩ ũndũ wa stress. Tukiuga nĩ ũrutaga hingo ciothe ũikaraga na hahũ, ũrutaga adrenaline, catecholamine, corticosteroid, nĩ wakwamire na gũkũ Mũrang'a gũtirutaga ũndũ, ũgethũa kĩhara. Ũrona mũndũ ethũĩte kĩhara ũguo agacoka akahunyũka ũkona ndwara ciake cihana ũguo, ũcio nĩ mũndũ ũngĩgĩa cukari nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arathiĩ, not insulin yake Koguo araruta. Not necessarily that production ya insulin Aca. kana breakdown, Aca. na not necessarily atĩ mũndũ nĩ mĩrĩanĩrie. Aca. Twauga wa mbere diabetes type 1 nĩ cukari, nĩ insulin ĩkarega kũrutwo nĩ pancreas. Diabetes type 2 nĩ mũndũ mũgima agakorwo insulin yake ĩrĩa araruta ndĩraruta wĩra. Reke njigue example njega. Kũrĩ mũndũ wĩna mũgũnda ta niĩ na wĩna andũ a wĩra. Andũ a wĩra no more nĩguo kũrutĩka wĩra gũtarĩ na Aca. mũndũ. Ĩ andũ a wĩra mangĩthiĩ mũgũnda maikare thĩ marege kũruta wĩra, wĩra ndũnaruta. gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka. It is the same in the diabetes presentation. Then from there nĩ tuona diabetes type 2 ĩranyita mũndũ mũgima. Nayo gestational diabetes, gestational diabetes ĩnyitaga mũtumia mũritũ rĩrĩa agĩa na njoka ng'eni. Oha. That is Gĩkũyũ kĩega. Njoka ĩno Oha ihu. Oha ihu nĩyo njoka ng'eni. Ihu rĩu rĩkĩdevelop agĩthiĩ to the second trimester, cukari ũkambata, na warĩkia kwambata na wamanĩnjwo ehingũra cukari ũcio ũgathira. No angĩkorwo cukari ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere Agũ classify either diabetes type 1 or diabetes type 2. Ũguo gestation is about pregnancy, na pregnancy yathira, that's over, ĩga classify by its own. Harĩ diabetes ngwendaga andũ mathikĩrĩrie mũno, na nĩyo tũreta secondary diabetes, na nĩyo ĩrahingũra mandagĩtarĩ gwĩciria to more focus. Njega nĩyo kena cukari, what is the cause of that diabetes? The secondary diabetes is you think whether you know whether you can classify any cause of diabetes. One, he mũthuri ũtũrĩte kwanyu gĩcagi anyuĩte njohi mirere na mirere, anegenaga wĩ natharĩ na thaa ici no aranyua. Angĩũka na diabetes tũngĩciria chronic alcoholic pancreatitis, nĩyo yũragĩte cells, thitima ĩyo ya insulin ĩkuĩte nĩ ũndũ wa njohi. Kana ũclassify mũndũ mũrore kana nĩ arĩa athiĩ viral pancreatitis, bacteria pancreatitis, kana nĩ cancer ĩrakũra thĩinĩ wa CA, nĩyo twĩtaga CA head pancreas. Na njĩkĩre ũndũ andũ magwĩciria mũno, we wĩna diabetes rĩ, ta thiĩ ũrie ndagĩtarĩ waku nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo na diabetes. Ĩ hihi no ũkorwo nĩ cancer ĩrakũra thĩinĩ wa pancreas yaku ĩkarĩa insulin production cells. Ndagĩtarĩ, No, no, let's get scared to the fact. Let's get scared to the fact. Because mũndũ ũyũ ndarĩ na mũthuri ũmwe na nĩ mũrata wakwa mũno, arĩ mũkanjũ Nairobi, na nĩ anjũĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Na mũthuri ũcio ndamũthondekaga, ndingĩamuonire raini-inĩ ndamenyaga ĩyo nĩ ngiri ranji, na no nginya yume. Na rĩu nĩ ndamũthondekangĩte ũguo na nĩ anyendete mũno, no ndonaga oka rĩ, tũikaranga tũkongerera dose, tũikaranga tũkongerera kĩ dose. No mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra nĩ arethũa, o rĩtwa tugu nĩ arethũa, hakiri igĩcoka kũringana na guidelines ici tũhetwo. Mũndũ wa cukari angĩkorwo agĩthũa, ũngĩciria nĩ side effect ya ndawa kana liver yake ĩna thĩna wa kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ndamũrora ngĩona ena kĩndũ twĩtaga tinge of jaundice, ngĩmaka ngĩmenya liver yake ti njega, na ngĩmũtũma immediately athiĩ akahũrwo scan ya nda. Tuonire arĩ na CA head pancreas, arĩ na cancer yakũraga thĩinĩ wa pancreas, na nĩ yaumanĩte na liver na ĩkanyita nyamũ ĩno ya bile. Ũguo ndarutaga nyongo wega, na pancreas cancer nĩ yanjirie kwambata, ũguo nĩ ĩrarĩa insulin production, ũguo cancer, diabetes yake yarehetwo nĩ kĩ? The cancer. Na hĩndĩ ndamũtũmire kũrĩ ndagĩtarĩ fulani kũrĩa Aga Khan, athire makĩmũruta in time, agĩkwo in time treatment, na cancer ĩkĩrutwo, akĩanjio chemotherapy, diabetes ĩgĩthondekwo, tũkĩmũruta ndawa, tũkĩmwĩkĩra insulin. Mũthuri ũcio nĩ mwega ekuo, na no nyende tũrĩ mwetha, nĩ njũĩ nĩ aranjigua harĩa angĩkorwo arĩ mũthuri ũcio wa kanju anyone, tũkamũrehe production show-inĩ ĩno, a talk about the fact. Nĩ twaugire nĩ twathondekire mũtumia wetagwo Lazaro ũrĩa wendete gũtinio magũrũ. Ũyũ nake tũrarehe kana kanini kakũrĩte from 9 years, na rĩu nĩ ka nutritionist gakahona. Tũrehe mũthuri ta ũcio warĩ na thĩna ta ũcio, ũngĩathire ũrĩte na nĩ ahonire. Ũguo maitho ma arũme ti mairanga. Nĩguo tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, njega ndaigua tarĩ kaũndũ ka bata ndaigua hau. Ũiga atĩ mũthuri ũcio nĩwe wamuonaga. Ĩtĩkwo? Koguo we nĩwe wamuonaga. Na o hĩndĩ oka no arĩaga ngiri. No arĩ na interest nene mũno harĩ ũhoro ũcio. Kĩrĩithio kĩrĩa ũrĩithagia gũkoragwo na andũ tofauti. Na nĩ ũrehagĩrwo ndũma, ngũkũ. Ngũkũ, ĩĩ. No hau tiho, no oka rĩ, ũkĩona mũthuri ũyũ cukari wa ndimũkagĩra dose o hingo o hingo. Ũcha no ndanyita. Ũgĩcoka mũthenya ũrĩa ũkire rĩ, ũkĩigua nĩ akwĩra nĩ arethũa. Koguo nĩ tũroka kũrĩ inyuĩ ngwĩciria ndagĩtarĩ tũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrethũa kana ndirakoma. Kwa nĩ ũrethũa. Na acoka wamũrora rĩ, wamũbara ũkĩona maitho make matanielo. Ũkĩmenya nĩ jaundice. Then you made a decision. Thiĩ ũkone. Koguo ko mũthuri ũcio ndokire kũrĩ we rĩ, na korwo nĩ athire kũrĩ mũndũ ũtarĩ serious rĩ, na korwo ndathire agakania ũguo wagweta rĩ, mũthuri ũcio nĩangĩrĩ ho. Andũ aingĩ magĩkuĩte o ũguo, andũ maragĩkua o ũguo ta mũtĩ, tondũ rĩu tũtirahota, nĩho twaingĩria rĩrĩ. Andũ aingĩ matirĩ mauga secondary diabetes. Na ndagĩtarĩ Kĩnũthia nĩ agwĩtĩkia, ona ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ kũrĩa. Atĩ rĩu nĩ twagĩrĩire gwĩciria diabetes as a secondary, what has caused it? Na hihi Ĩrauma kũ? Ĩrauma kũ? Ĩno yake yaumaga? Yaumaga from a cancer yakũrĩte thĩinĩ wa cell. Ta rĩu reke ngwĩre waihũra nĩgetha ũnyite wega. Twĩ na kũu primary twathomithagio ga story ka Abunwasi. Abunwasi mũthenya ũmwe athiĩte ũguo na kũu ũguo ĩ, agĩkora mũndũ oragĩtwo, no nĩ abundithĩtio gĩthũngũ, akorio atĩ ũkĩũrio, "Who killed this man?" "With because of what?" "Because of money." Kana tangĩciria ta Abunwasi, twĩciragie because of what, because of what. Twakora mũrimũ ũyũ tũgeciria because of what, because how will it be managed, will you be safe? Ta njĩtĩkĩria ndĩkie ha mũico, tondũ ngũthiĩte secondary diabetes ĩrĩ number 4, na nĩ tũgũcoka rĩu tũgĩe diabetes ĩrahingũrirwo last year, na hĩndĩ ĩrĩa ĩratangathirwo rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kĩũngano kĩa Africa kĩa diabetes, which I attended, na nĩ marakinyire mara classify diabetes type 5, na nĩ diabetes associated with malnutrition. Mĩrĩre. Mĩrĩre. Tũmũndũ tũrĩa tũkoragwo twĩ tũhomu twĩ thĩ karatuĩka kangĩũkĩra ũguo na diabetes, no kagĩe resistance in insulin production, na akorwo ena thĩna wa cukari, na ikare arĩ o mũhomu. Na ũngĩmĩ Google, I had googled in the morning, it is now classified in the Google, now we can find it. Type. Diabetes type 5, it is diabetes with malnutrition, na nĩ kĩndũ tũretigĩra mũno, tondũ rĩu no tũrona andũ acio, na rĩngĩ ndagĩtarĩ no amonete mũndũ wĩna cukari ahĩnjĩte. Ũngĩhĩnja mũno, noguo ũkwaga defense system ciaku cia management na kwĩgitĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩho ndakwĩrire diabetes na kĩndũ gĩtagwo TB inyitanĩte ko. Haya, ngĩrĩkia kuma diabetes type 5, tũkũrora diabetes ĩtagwo Landa, na nĩho twaugire Landa, it is between type 2 and type 1, na Landa is latent autoimmune delayed diabetes in adults, na nĩyo ĩroka ũkona mũndũ wa mĩaka 35, 40 ena diabetes. Ũngĩthiĩ kwĩciria kũmũtindĩkĩrĩria anyue ndawa, wĩcirie no ũkorwo nĩkuo agĩire autoimmune reaction ĩgĩthũkia insulin producing cell, o ta ũrĩa twana twathũkirio, and this is a person then you are supposed to be put on insulin. Na Landa aingĩ arĩa maratuĩka misdiagnosed makaheo ndawa cia kũnyua na kanua for a long period of time, mĩaka 5 ĩgĩthira marakorwo magĩthiĩ ona leno to death. Njĩtĩkĩria ndĩkĩrie hau na njuge atĩrĩrĩ, for this person, diabetes is a key denominator in all non-communicable diseases ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Na ndauga nĩ key denominator, ndauga diabetes na hypertension nĩ cia nyina ũmwe, nĩ macousin, makuzo muko nĩguo ciĩranaga. Diabetes They are and two, are they hypertension, two evil sisters? They are equal sisters and brothers. Ũngĩona mũndũ wĩna diabetes, ona ũkĩanjĩrĩria ibuku rĩrĩ kĩambĩrĩria, Na ndathoma ngĩona ũrona cancer. atĩ ũngĩkora mũndũ ena diabetes, ena hypertension, mũcunguze nginya Cukari. Cukari, because andũ aingĩ arĩa mekuo maciarĩtwo na kĩndũ gĩtagwo genetical marker of obesity, nĩ matunguhaga, nĩo marĩ macibũ ma tene, na no makoragwo na genetical marker of vascular diseases. Ũguo vascular diseases nĩwe kwamba gũka magĩe na pressure, na nĩ ũndũ wa obesity marege kũhũthĩra insulin wega, na agĩe na co, nĩyo twĩtaga comorbidity, igathiania cierĩ. Na nĩkĩo wonaga ibuku rĩrĩa rĩtagwo MOH 270 270, that's a permanent register ĩrehagwo thĩinĩ wa Ministry of Health, ĩna cierĩ, diabetes and hypertension, in the same record book, in the same reporting to DHIS. DHIS nĩyo yoyaga data cia bũrũri wothe. So another thing maingĩranaga hamwe rĩ is diabetes and chronic lung disease. Lung disease nĩ asthma. The asthma ĩrehaga stress mwĩrĩ, stress ĩgokĩria adrenaline, adrenaline ĩgokĩria pressure, na ĩgokĩria cukari. The treatment ĩrĩa tũkoragwo nayo gĩcagi, na doctor nĩ akwĩtĩkĩra, nĩ ndawa ĩtagwo prednisolone, is a steroid. Ũiguaga cũcũ wanyu agĩkwĩra, "We waihũra na ũnderega PN," getagwo PN gĩcagi. Okĩhayaga. Kanyuagwo wahaya-ĩ, ũkahorera. Angĩkorwo nĩ ũranyuaga gatawa kau ũkahorera mathaa 6, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ikinyaga ũgakanyua na ithaa, tondũ ĩkoragwo na kĩndũ gĩa gwĩtĩkĩra mwĩrĩ. Finally, another one is trauma and injuries is an uncommunicable diseases now. Uhoro wa mutumia kuhurwo ni muthuri, muthuri kuhura mutumia, gender based violence, kuringwo ni ngari, kuringwo ni nduthi, riu ni cingihite igatuika an uncommunicable disease. Na haha noho pancreas ĩrĩringĩrwo na ĩtũrĩke na ĩrutwo, then you become diabetic. Then we have issues of mental disorder, na niho twina mood swing, twina andu mena evaluation icio, na treatment yayo ni highly associated na kwambatia cukari, ona ni undu wa depression ni kwambatia cukari. And then we have a cancer as a key entry in diabetes, kurehe noguo riu tukuonete. Let me say the last word nigetha tucokerie hari ndagitari. Diabetes yaciara murimu wa pressure ri, hypertension ri, hypertension ĩkũdefinwo atĩa? Rĩu tũtindaga tũkiuga anga nĩ pressure yambatĩte, no. Hypertension tũkũmĩdefine as cardiac output multiplied by peripheral resistance multiplied by fluid overload. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, system ĩrĩa ĩsupplyga maĩ kwanyu, tuge rĩu nĩ mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, nĩ ngoro. Ngoro nĩyo pump. Pump ĩngĩhũra na hinya biũ ya kwanyu njega, what happen? Mĩberethi ĩringagwo kũringwo ĩkonaga nginya ĩkĩũmbũka, nĩguo? Ũguo ngoro ĩngĩhũra mũno rĩ, pressure nĩ ĩkwamba. Ũguo pressure ĩrehagwo nĩ ngoro hihi ĩngĩkorwo nĩ ĩrahũra mũno. Nake mũgũthondeki no nginya ecirie ngoro yaku ĩhana atĩa before to address hypertension. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ peripheral resistant. Mĩberethi ĩrehaga maĩ kwanyu ĩngĩhingana na ndoro na kĩrĩ, what happen? Nĩtigũtũrĩka ĩtũrĩkaga nĩ ũndũ wa pressure. It is the same. Ona mĩkiha itũ ya thakame ĩkĩhinganĩte nĩ ma-cholesterol na mathĩna mangĩ, na ĩkagĩa gathĩna kangĩ getagwo atherosclerosis. Atherosclerosis yakĩrĩ kũimbia nĩ riũa rĩa Africa, mĩkiha ĩkoma, ĩkarega gũtuĩka elastic, tũgacoka tũkarĩa ũru, ĩkarega kũhingũka, na nĩwe ĩciaraga pressure. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩciaraga pressure, kũrĩ andũ maritainaga maĩ maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa maĩ marahũrwo kwanyu moke na volume nene, pressure nĩ yambata. Nikio kuona atĩ harĩ treatment ũkũheo ĩnyihie maĩ nĩ wakina Lasix na HCTZ na marĩa mangĩ. Harĩ treatment ũkũheo ĩharamie mĩkiha, kana harĩ treatment ũkũheo ĩikũrũkie pass na ngĩrĩkĩria in that presentation yo ũmũthĩ ngwĩciria rĩu nĩtwekĩra mĩcici mĩega na kũgeria kũrora mũrimũ wa cukari in whole, na twagucia hypertension hanini. Atĩ mũthuri ũcio nĩatũmakia. To hanini. Nĩatũmakia mũno. No aria ma. Very well said. Very well said. Nĩ ũkĩmaanisha bũrũri ũyũ rĩu maguta anga nĩ ciringi 8 marongererekeire. Kwĩ angĩ marahũthĩra maguta tawa namo marathiĩ igũrũ na ciringi 8 na 65 wa thendi. O mũndũ rĩu ngwĩciria na hypertension, na o mũndũ ngwĩciria rĩu nĩ pre-diabetic. Bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte ndagĩtarĩ, ciana nĩcio icio ũronire ikĩenda gũtua thero, nĩ kũmaka itĩ ciakwa ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Kizimbani. Atĩ marĩ aingĩ? No mekora marĩ anini. Mekora marĩ anini. Nĩ tũgũka tũranie atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre itũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona ndagĩtarĩ maita maigana? Njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ wanjĩra to nginyanagia ngorwo atĩ nĩ mĩrĩre. Stress. You know, to nginyanagia ngorwo nĩ mĩrĩre, maũndũ marĩa mangĩ namo maroka mararehana na kĩrĩa gĩkĩ. Ndero tũikĩrie, ciũria nĩ nyingĩ. Ũyũ arauga jambo Inoro, nikiwa na sukari type 2 alafu napima iko sawa, lazima nikunywe dawa? Waroria. Ucio ũngĩ nake akauga, Leto Emmanuel Kariuki akauga habari zenu. Kama kila time una feel kukula kitu tamu kila time, kama cookies na marigo na ndizi, could this be nĩ gũcemwo aracemwo nĩ diabetes? Nĩguo aroria. Njĩtagwo Peter, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, monocytes 16.2 gĩthimo-inĩ gĩa thakame nĩ kuga atĩa? Nĩcio imwe cia ciũria iria tũrorio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Santi sana, 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ, twĩ YouTube live, ingĩra kuo, kana wĩre mũndũ aingĩre kuo atwĩrorere, tondũ gĩthomo kĩrĩa kĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩenda ona hanini gĩkorwo gĩgĩkũra. Reke tũikĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asante sana Mheshimiwa Charles Mwangi. Akauga mwageithio mũno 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 mũno. Nĩ namba cianyu no nginyagia mũheane tũkiuma haha tondũ nĩ ciũrĩtio mũno mũno mũno. Honorable Dr. Charles Mwangi nĩ lecturer kũrĩa JKUAT. Nĩ wona Zachary wa Ndaro kũrĩa mĩtambo-inĩ. Ona Kĩbico rauga atĩ tũrĩkĩtie kuorotwo ta andũ mateithĩtie mũingĩ atĩ kamĩtĩ nĩ ĩharĩrie ya gũtũthuthuria nĩguo tũkorwo tũkĩheo ngerenwa nĩ paranoma. No ngari ya Kĩbico nĩ ĩrĩ atwarithagia Aston Martin na nĩ ĩrĩ TV thĩiniĩ. Ta rĩu arorete Kĩrũgũya nĩ aratwĩrorera. By the way, Kĩbico rĩ, arĩa matoĩ nĩ ahingũrire nyamũ ĩtagwo hedge fund. Hedge fund kuga atĩrĩrĩ, wĩna kakana handũ na ndũrĩ na wĩra nako, handũ ha ũthiĩ ũtware kũrĩa karenga igoti ũkamũnengera mũkarĩkanĩra. Rĩu nĩ agĩkĩte maũndũ manene mũno. He kaũndũ tanĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, he kaũndũ wagweta atĩ no ndũmĩre thimũ gwĩthima cukari. Yeah, rĩu technology ĩrathiĩ ĩcenjetie. One of the things hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa nyamũ ĩrĩa twĩkĩte RRI, one of the implementation twekire is moving from analog to digital. No anga ngũthecwo. Nĩ gũthecwo no thimũ yaku ĩgwĩkĩrwo application ĩtagwo Afya Pap. Afya Pap, you put the strips, those strips ũgathima. No age kũhũthĩra ĩyo handũ ha gũkuaga paper trail ĩ, ũgakuaga rĩu thimũ yaku. It will be able to record all your measurement. No ta njĩra niĩ harĩa ndĩrenda rĩ, nĩ ũrĩ gũthecwo. Harĩ ndagĩtarĩ Mbũgũ wa Mũngai athomithagia kĩrĩra kũrĩa University ya Kenyatta. Anjĩrire atĩrĩrĩ, Njega, wathiĩ ũrie mandagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda macini itegũthecwo. That is true. Kwĩna macini ta icio atĩ ũranjĩra na no ndĩmĩgũre handũ ha gũtinda atĩ ta rĩu niĩ ndiendaga gũthecwo. Twĩna macini na nĩyo yũkĩte the recent in the country na nyonete o mũndũ ũmwe nayo na ĩrekĩrwo haha ũguo. O haha njohero, haha So njegeke. it monitor the blood sugar and the insulin. It has an insulin pump and it has a sensor for your sugar levels. Na ngũkuo ta thimũ. Rĩmonitaga rĩu na Wi-Fi. This one is communicating with your phone. No nĩ rĩrĩa ndĩrenda gwĩthima, ti atĩ ndindie hau. Aca, ikaraga constantly mwĩrĩ. O ta ĩno ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ. Rĩu nĩ kwaga wagĩte ĩno ya mwĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra macini ũgwĩkwo ta no plant. Ũgwĩkwo ta no plant, Heyo cha tio tio kwa. Nĩ macini na Ndio anjũrĩtie atĩrĩrĩ, werenda kĩ? Macini ya kũigĩrĩra rĩrĩ kĩara. No tũingagĩrĩra kandi ya insurance. We anjũragia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ macini ya mũhĩrĩga ũcio? Tũtirĩ tũrakinya. Tũtirĩ tũrakinya hau. Okay. Reke tũthimwo ũrĩa tũthimwo. Njĩtĩkĩria tu twambe onaruo ndagĩtarĩ cokie kĩũria gĩkĩ. Ũyũ aroria kama ena sukari type 2 diabetes na pima lakini iko sawa, akoria lazima nikunywe dawa. Very good question. One, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkena tondũ cukari wake nĩ controlled. Na number 2 nĩ atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũtiga ndawa tondũ ndawa nĩcio irateithĩrĩria na especially harĩ gũkorwo cukari wake wĩ thĩ. Kĩrĩa njĩraga na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo, ndagĩtarĩ angĩkuona rĩ, nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga akwĩre thiĩ ũgĩe na follow up clinics. Na follow up clinics ndĩciendeire kĩndũ kĩmwe tondũ once cukari wa diagonizwo rĩ, nĩ harĩ ĩno A1C ĩno tũrũmagĩrĩra kaingĩ yũĩkaine cukari wa mĩeri 3, no ti cukari basically nĩ iria ikuaga cukari ũcio. Arũmĩrĩra na ndagĩtarĩ wake rĩ, wamĩgraph no mĩmonite rĩ, ndawa icio ndagĩtarĩ wake no athiĩ acirutĩte acinyihĩtie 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 kahora kahora kahora. But ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ angĩciria cukari wake nĩ mwega, eciria cukari wake nĩ controlled, atige ndawa icio, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na ũgwati wa gũkorwo nĩ acoka rĩu state ya cukari wĩ igũrũ, ona akorwo ndegũthiĩ thibitarĩ tondũ rĩngĩ cukari ũyũ ndũramũpresenta mũndũ ũrĩa ũkoragwo na insulin rĩ, mũndũ ũyũ nĩ egwĩkora akĩanjia gũkorwo hihi nĩ arathũkia ciĩga ciake kahora kahora kahora. So sa ndagatige ndawa, cukari wake ũtuĩkĩte controlled, tondu ni aranyua ndawa na mundu wothe any condition ndakanecirie gutiga ndawa atarĩ guided na ndagĩtarĩ ũrĩa ũmuonaga. Haya, cokeria ũyũ gĩkĩ kĩngĩ mũrĩega kĩmũrĩ njĩtagwo Peter, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, monocytes 16.2 gĩthimi kĩa thakame nĩ kuga atĩa? Ũyũ araria ũhoro wa nyamũ twĩtaga full hemogram kana complete blood count. Complete blood count rĩ nĩwe twĩraga ũrĩa mwĩrĩ waku ũikarĩte harĩ thakame, na particularly tũcekaga three lines. Nĩ tũcekaga ĩmwe ĩtagwo the white blood cells iria irũaga na mĩrimũ, na warora ciũkona eosinophil, monocyte, lymphocyte, icio iharũrũkĩte hau. Number 2 nĩ harĩ iria ingĩ twĩcekaga ciĩtagwo the hemoglobin, the red blood cells, na rĩu the platelets. Kiria agĩrĩirwo nĩ ici rĩ no ciambatĩre, na by the way tũmwĩre nĩ irĩ parameters, na parameters nĩ indibaga na nĩ rabu na nĩ macini ĩrĩkũ ĩrahũthĩrwo, na kaingĩ nĩ kuonania rĩngĩ kwĩna infection, yatokorwo rĩngĩ nĩ some viral infection, nĩ athiĩ acekwo arorwo na ĩkompĩwo na ici ingĩ parameter, lymphocytes, eosinophils, white blood cells. Haya, gĩkĩ kĩngĩ na gĩkĩ nĩ kĩroka mũno kũrĩ andũ matiganĩte. Ũyũ arauga, hi Inoro, my name is Mwaura, got diabetes at 35 and always on antacids plus medication for diabetes. Na gĩũngĩ akoria atĩrĩrĩ, good morning Kimuri, thank you very much for the show. Please njũrĩrie ndagĩtarĩ, mũndũ gũkorwo na kũrũngũrĩrwo kũũru kũratũma nginya ũgaturwo nĩ mũgongo, and especially when I sleep on my left. Could this be early signs of diabetes? Very good question. Ciũria icio nĩ igĩrĩ, reke twambie kĩũria gĩkĩ kĩa mbere. Mũndũ ũkoragwo na mũrimũ wa cukari e 35 years. Most likely ena type 2. Type 2 nĩ aya maranyua ndawa ici twĩtaga hypoglycemics, ici itũmaga cukari ũgwe. Kũrĩ ndawa ici rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, na especially ndawa imwe rĩ, ndikwenda gũcigweta andũ matikanjie gũtiga atĩ tondũ nĩ maramenya icio nĩcio irarehe thĩna wao rĩ, nĩ irĩ side effects ya kũrũngũrĩrwo. So idea nĩ nĩkĩo twĩraga arwaru rĩmwe ũcinyue after kũrĩa. So kĩrĩa mũndũ ekwenda gwĩka nĩ harĩa agĩraga ndawa ciake ndagĩtarĩ ũrĩa ũmuonaga rĩ, athiĩ amwĩre. First of all, nĩ mũndũ angĩamba anjĩre ũguo rĩ, I approach it, ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo open mind. Yes, yahota gũkorwo nĩ side effect ya ndawa ici iratũma, but also no hakorwo na indo ingĩ ingĩtũma. So in this case ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrora, one, arorwo mĩrĩre yake, ategũkorwo irio iria ararĩa nĩ ira affect a system yake. Two, nĩ acekwo kĩoro ndakae gũkorwo na infections. Infections iria most common ikosaga acid ta ĩno rĩngĩ nĩ ici twĩtaga H pylori na kĩ, na aroka nĩ aranyua njohi, stress ciake cikarĩte atĩa, the lifestyle audit. Yes. Number 3, akorwo nĩ ndawa ciake irarehe thĩna rĩ, the good news is ũngĩremwo nĩ ndawa ĩno nĩ kũrĩ ingĩ tũngũgũcenjeria, which will equivalently ĩkũruta wĩra o na mwĩrori ndakarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ njamba ya wĩra nĩ hĩndĩ rĩu ararorwo cukari wake ũkinyĩte ha ratiri-inĩ, arorwo kana nĩ kiro ĩmwe kana nĩ 8. Wakwa nĩ mwega, nĩ wega ũthikĩrĩrie ona korwo ndũkuona ithimo nĩ mwega, cukari perfect, nĩ perfect. Tũthiĩ na mbere kĩbindi. But you know, but that is very good. Na nĩ ngũrĩte. That is very good. So first of all, ũcio wa cukari rĩ, first nĩ athiĩ acekwo kana nĩ ndawa kana ena thĩna. Ũyũ wa kĩrũngũrĩro ũraigua gĩgĩcoka na gũkũ thutha rĩ, kaingĩ cukari ndũ presentaga ũguo. But niĩ gwakwa nĩ njũĩ cukari nĩ part ya vital signs. Kaingĩ ũngĩũka gwakwa ũgũcekwo vital signs. Vital signs nĩ ndariri iria tũcekaga kũ ensure atĩ, you know, one, pressure yaku nĩ njega, rĩera rĩaku nĩ rĩega, pulse ox, heart rate yaku nĩ njega. Nĩ njoka ngongerera kĩndũ gĩtagwo cukari because it's become common na kaingĩ ndĩkoragwo na ndariri. So nĩ agĩrĩirwo agĩthiĩ gũcekwo kũrũngũrĩrwo gũkũ rĩ, acekwo cukari at least ona korwo nĩ ũrĩa twĩtaga the random blood sugar ĩno ya mũndũ gũkorwo arĩte. Akorwo ndarĩ na thĩna ũcio wa cukari ũcio arekwo wĩra rĩ, then tũmũ treat like anybody else. Na mũndũ ũrarũngũrĩrwo agaikara akĩrũngũragĩrwo nĩ ekwenda gũthiĩ rĩngĩ ekwo nyamũ twĩtaga endoscopy. Na endoscopy nĩ karĩa gathiaga gakarora hau kana hihi akĩrĩ na kĩ, na no athiĩ kwa just a simple imaging kĩndũ ta ultrasound, abdominal ultrasound, ĩrore Anything else, rwariũngũ, higo, spleen, cikarĩte atĩa? Na ego nĩ nutritionist, tondũ indo ici nyingĩ iratũgia na kũrũngũrĩrwo gũkũ kũingĩ ũrona rĩ, nĩ lifestyle. Quick fire. Hello, my 60, I'm 60 allocated hours, no ngwĩciria kwenda kwandĩka years old. I'm diabetic and I take treatment 50 and then 1000, I think, times one per day. Ndiramenya nĩ ndũ. What type of diabetes do I have? Ĩyo nĩ type 2, ĩyo nĩ type 2. So wĩkĩte ũguo ĩ, cukari Mike woka rĩ, no twanjie ũrĩa tũkuaga kahora, ũrĩa wonaga nduka ĩgĩthima cukari ũcio ũrĩa ũrathiĩ o kahora. So no anjie rĩngĩ ta biguanides, kana rĩngĩ anjie ndawa ĩrĩa ndĩgĩtarĩ egũcagũra based na recent recommendation iria ciĩho cia cukari. O ũrĩa cukari ũroka ũritũhĩte rĩ, cukari ũyũ nĩ wongagĩrwo ndawa ciĩna combination, just ta pressure onayo nĩ twĩkaga ũguo. So mũndũ ũyũ agakorwo rĩngĩ arekĩrwo ndawa akaheo ta sulfonylurea kana kĩrathi kĩngĩ gĩa cukari, agacoka agekĩrĩrwo ici biguanides, igakorwo ta rĩu te ũraigua 50/1000, na ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua rĩmwe, agĩrĩirwo nĩ kũnyua maita merĩ. So angĩkorwo nĩ 50 1000 nĩ ĩragũithia cukari mũno, agĩrĩirwo nĩ kũheo 50 500 ispreadwo mathaa 24, nĩguo akorwo na 24 hour coverage ya cukari ũcio wake. So kĩrĩa nakĩo nĩ diabetes, nĩ cukari type 2 ũrĩa tene wetagwo adult onset, na rĩu ũyũ nĩguo common, ũrĩa ũngĩkora harĩ andũ 100, andũ 80 nginya 90 nĩguo menaguo. Nĩ ndenda gũcokeria njamba ya wĩra, no kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩa arĩa maratwĩrorera. Koguo no nĩ nyendaga mũno gũikara ngĩcokagia kĩrĩa he harĩa twarĩrĩirie, ndagĩtarĩ, ha rora coka mũciĩ, thiĩ wanjie kwaria na andũ, rora nĩkĩ cukari ũrauma nakũ, na then gacĩra kau nĩ kega rĩrĩa tũkuga nĩ tũcoke mũciĩ, no nyingĩ is also very dangerous. Na ndakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ, ũyũ arauga, ndikũmũgweta rĩtwa, arauga ndikagwete rĩtwa, akauga, "My husband is diabetic for 12 years. Alikuwa anakunywa dawa, but from last week ameacha, akaanza dawa za miti. Please, niko na kuna madhara yoyote?" Ta rĩu tũkwanjia kwĩra andũ atĩrĩrĩ, coka mũciĩ, thianga ũtware njohi ya mũhĩrĩga, thiĩ ndĩa ya mũhĩrĩga, hau nĩ tũrĩikarĩra. That's a very But then again, we start opening a Pandora box, kana tukanjia kũhingũra gacĩra kangĩ. Ũyũ akauga, "Niĩ nyuaga mĩtongu na ngoka wega mũno." Ũngĩ akauga, "Niĩ mbĩragĩrwo mĩkindũri, nona ngindũri ĩ na mĩkarakinga." Igathĩo na mĩkarakinga. So twahota nyingĩ kũhingũra njĩra ĩngĩ, tũkore nyingĩ cukari nĩ twanjia kũ lose andũ. No igua anyuĩte ndawa mĩaka 12, rĩu nĩ anjia ena arũrũnganĩte na ibũyũ cia ndawa ya mĩtĩ. Reke Mike njuge wega atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ tũra advocate mũndũ atige kũnyua ndawa, na nĩ twaugire ithima nĩ ithatũ. Thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akũ exhaust maũndũ mo ma treatment na ũigwo mũbango-inĩ mwega. Thiĩ kanitha ũheane taithi na wĩige he Ngai, ũgĩe na luck. Ũcoke ũhũndũke kwanyu, ũrore ũtheru waku na ũrore kana wĩ mũthuri ti wĩ mũthuri ti tũragwo nĩ Kamau na athuri arĩa angĩ mokaga. Mũthuri ti nĩ mũthuri mũtheru. Hau hagũthara nĩ ha? Mũthuri ti ng'ania. Mũthuri ti, ingiuga niĩ mũthuri ti mũciri wa ngatia, ndĩrauga ndĩna ũtheru wa gũciarwo gwakwa, iciarĩro rĩakwa nĩ rĩega, marĩtwa makwa nĩ ndĩmatheretie, ngĩrua wega, ngĩarĩkia kũrua ngĩthiĩ kwĩ mama ngũria waihora, nĩ ũrona kĩhĩ kĩgũrũku? Aca. Ũguo mũndũ agũrũkaga arua. Ĩĩ, andũ aingĩ arĩa njũĩ nĩ marua. Nĩkĩ tũragiana nawe ngĩkwĩra thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ to the highest consultants level, ũputwo to the right treatment, ũdagonoswo cukari waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, wĩkĩrwo ndawa-inĩ ciaku, woneke mũtaratara mwega wa kũhona. No angĩkorwo nĩ wĩkuithanĩtie na mbara ya neighbor, nĩ ũmũtunyĩte mũgũnda, amba ũthiĩ ũgacokie ta Anania, otherwise ũgũkua ta Anania. Thĩinĩ mũtumia wa Anania akinyire ahũmĩte mũno, akĩũria, "Mũtheha, mũtheha?" Akĩrwo, "Mũtheha waku rĩ athiĩ nawe, mwendirie mũgũnda mbeca cigana?" Akĩhenania, akĩkururio ũguo. Wenda kuga twaga kũruta taithi nĩ tũkũrwara mũno. Ndauga rĩrĩ, wĩige he Ngai in any way you want, wĩige no theru no thingo. Ndako mũndũ ũmakĩtie andũ ĩ. Ndauga Maũndũ wĩige no atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa, reke njokere rĩngĩ na rĩu tũkiuge ũru mũno na nĩ fact, na nĩ ndĩiguire mũthuri mũgĩkũyũ auga hwaĩ, mũndũ ambaga gũkua magũrũ before you die. Magũrũ maku manjirie gũkua 10 years ago, and icio nicio dalili cia mbere nĩ ũrakua. Na magũrũ manjagia gũkua na kũganda, wa mbere kũnunga. Mũndũ ũranunga magũrũ, you are not healthy. And I will look at there, I say, Na nĩ mũndũ ũrĩa ũranunga magũrũ mũndũ arute ũngĩruta- iratũ, ndũngĩingĩra iratũ- kũndũ kwĩna carpet, kũndũ kũrutagwo iratũ. Athambie Wewe mwĩrĩ. reke njikare haha. Tũkorwo nĩ kwaga gwĩthamba. Mũndũ ũtarethamba, indication ya treatment ya mbere nĩ good self care. Mũndũ wothe ũkaga harĩ ndagĩtarĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ good self care. Self care nĩ gwĩthamba magũrũ. Ta rĩu Mike, ũngĩmũrora kĩroko akiuma, kĩndũ kĩa mbere aroraga nĩ magũrũ ma ngari na kũmaringa mateke. Kwanza njamba iria cithiaga hwainĩ kũnyua kamũcuba, ikĩrĩkia ciambaga kũhũra ngari mateke na kũmĩrora, nawe ndarĩ erora magũrũ make. Ũngĩona magũrũ maku manjia gũtuĩka black at some level, the blood supply is reducing to your legs and you are setting death. Ũngĩigĩrĩrwo macini ĩtagwo biothesiometer kana fibrometer, ĩroraga magũrũ maku nerve, ũngĩona kathiĩ ũguo ũgĩrwo ũgandĩte 35, tukiuga noguo ũgandĩte thĩinĩ wa hakiri na noguo ũgandĩte mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Nginya gwa thuri. Nginya gwa thuri nĩkuo kũroka autonomic neuropathy, motor neuropathy. Tukiigua mũthuri agũkinya kũrĩa ũguo nĩ angeithiri, ana nyina amũgeithiri, we nĩ ũranjambirie, ndinagũcambia, nĩguo okire ũtarĩ na iratũ. Ũrĩa watigĩte iratũ ngari-inĩ. Ona hakĩrĩ mũthuri ũngĩ bado okĩte akiuga ena kansa ya ikinya, na biũ tũkĩona nĩ kansa tondũ ikinya rĩake rĩna kanyamũ kamerete na gakamerera ngothi na nĩ komũ, na rĩrĩa twachire gwĩka ũguo na kĩrĩa na kanyoi ĩ Mwĩkaga nĩ twakorire nĩ tũnyamũ tũtũ tũnyitagĩrĩra gũkũ ũguo metha, tũpin tũrĩa tũtungwa haha igũrũ tũceke, gathecire na makĩendana, gagĩikara hau na gakĩmererera. Na ndekũmenya. Ndaigue kandengene nĩ mũrata wakwa na nĩ engineer na ikaraga Kahawa Cukari, nĩ emenya. Ĩgathiĩ kũndũ mwako-inĩ, ĩgaikara kũu ũguo, ĩgacoka ĩgoka ĩkahũrĩra kĩroko tene, we nderora kũgũrũ ĩ, Ngai, nĩ kũrabutha, ona kũrabutha ũru ĩ, kũrabutha na rangi wa ngirini. What had happened? Gangrene. Tondũ athiĩte mwako-inĩ kũndũ kwahakwo rangi, akinya na kĩratũ rĩ, the kĩratũ absorbed, no arora kũgũrũ, akĩona kũgũrũ gwake nĩ gwatuĩkire kwa green. Kwa green. Oka ndakĩrora ĩ, ngĩkĩrora, ngĩmũria, nĩrathiĩte kũndũ mĩako-inĩ? Ĩ, ndĩrarĩ kũndũ mĩako-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ndigũcia kũgũrũ kũrarĩ kũrwaru. Ngĩmwĩra, rĩu ndiũĩ kana nĩ gũkĩigĩrĩra ũgũkĩigĩrĩra mbũri, ndiũkandĩe tondũ ndĩ mũndũ mũgo, tondũ na ndũrĩ mũrwaru, ũyũ nĩ rangi. So let's differentiate simple things. No kwĩ by mũndũ wa gweta ti mũndũ ambaga gũkua na magũrũ. Mũndũ ambaga gũkua magũrũ na nĩkuo muoyo wa mũndũ ũthiragĩra. Angĩkorwo nĩ ũraganda magũrũ, that's enough, nĩ nguo. Na nĩguo ciũrĩtie na blood irio. Supply yaku ndĩrakinya magũrũ, ĩyo nĩyo ischemia, na wĩna kĩndũ gĩtagwo claudation. Claudation, ngoro ĩthamaga haha ĩgoka haha, ngoro ĩkoragwo haha. Ũkorwo ngoro ĩrahũrĩra gĩkere. Haha gĩkere, gĩkere kĩu nĩkĩo kĩhũraga. Ũngĩona mũgĩthiĩte na mũndũ akagandaga gũkũ na akanoga gũkũ, ngoro ndĩrakinya, ĩtagwo claudation, na wa rest ĩkahorera. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũ support hau ũguo. Ndarĩkia haha nĩgetha indo ithatũ, na haha nĩho kũgũrũ gũkũ kwaga indo ici ithatũ tũugire, mũndũ arauma kuma kũgũrũ grade 1 kũrĩa waciarirwo nakuo, na rĩu harĩa ũrĩ we, wĩ harĩ thaa ici wĩ grade 1 bado, tondũ ndũngiuga, tondũ ndwĩrĩgĩte kũrorwo blood flow na ndwĩrĩgĩte kũrorwo nerve na tukĩroreka hena deformity. Ũngĩgĩa na deformity, ũgĩe na nerve damage na ũcoke, okay, ũngĩkorwo ũtarĩ na deformity na ndũrĩ na nerve problem na blood circulation nĩ ĩrathiĩ wega, wĩ foot grade 1. Hĩndĩ ĩrĩa either of this ĩrĩaga, ũrĩthiĩ foot grade 2. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩgĩa na infection na yanjie gũ spread, ũrĩthiĩ foot grade 3. Hĩndĩ ĩrĩa kuma hau, ũkuma hau kũgũrũ kũu kwanjie kũbutha na mahĩndĩ mabuthe, gũgũthiĩ gũthiĩte ũguo na no kũrengwo gũkũrengwo. Kũrarengo kauma kai kũgũrũ kũbuthaga. Ndina ndambica ta rĩu mũtumia ũcio wetwo nĩ agũtinio magũrũ ĩ ona ũcio ũngĩ tũrathondekaga ira rĩ githĩ ti gũka kũgũrũ kũu gũgoka gũkabutha tondũ tauga angĩkorwo ndũrĩ na thakame supply ũkũgĩa na ironda ithatũ magũrũ na ironda ici ithatũ kĩa mbere gĩũkaga tondũ ndũrĩ na blood circulation thakame ĩyo harĩa yakinya gũkinya mũico hathia hakegaya na kagũrũ gaka gatigwo haha mbere gakoma gatuĩka ta karũkũ gatuĩka kara kau na hau mbere hatuĩka ta karũkũ twabutha ona twahingũra thimũ thutha wa hama nĩngũkuonia na nĩ mũndũ ũroka nginya ũmũthĩ twara tu twakinya hau nĩ harĩa thakame ĩkinyĩte. The worst mũndũ angĩka nĩ gũthiĩ igũrũ waho atinie tondũ onaho no hagũtinio. One of my village men na nĩ njũĩ andũ a gwitũ nĩ moĩ nĩ ndĩra suspect atinirio kũgũrũ ta mũtura ũgatinĩrio haha ũgatinĩrio haha ũgatinĩrio haha rĩa mũico agĩtinio nginya ha mũico ũguo kũgũrũ kũu kwa blood supply tondũ gũtigana nakuo. Hanini ndagĩtarĩ ũrenda kũnjĩra amputation ici tuonaga as a result of gangrene and k ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ wa diabetes nĩ wa cukari nĩ aratinirio kũgũrũ to nginyanagia mũndũ arengwo kũgũrũ. Ndauga na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora maũndũ maya tũngĩrutĩra nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ ũrabatara commitment na harĩ mũtumia thondekaga twarutire kara kwanza ndakarutire ũguo gũkaruta ũguo na nĩ arokĩte ira na nĩ njũĩ nĩ agoka mũthenya Monday na rĩu nĩ ahonete no kagũrũ kau gake nĩ kabangĩte rĩu tigathiaga kabuthĩte ũguo management ya ironda ici rĩ o kĩronda gĩa kũgũrũ gĩkũ by itself okorwo nĩ neuroischemic ulcer gĩtirĩ na nerve na gĩtirĩ na blood flow tugerie gũcokia nerve na tugerie gũcokia thakame na to control na ironda iria nyingĩ cituĩkaga nĩ cigũka gũtinio itinagio nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ kĩmwe tu gĩtagwo offloading. Ũngĩũka na kĩronda kĩndũ kĩa mbere ngwĩraga na ngwĩraga na gĩthũngũ kĩboeku the leg and the earth should never touch each other. Tũtibatiĩ gũthiĩ magũrũ matheri kũhutia thĩ magũrũ matheri kũgũrũ kwa na gĩa kĩronda gũtikanahutie thĩ gũtarĩ kwa gĩa kĩronda ndauga rĩu tũrathondeka kũgũrũ kwĩna kĩronda. Okay. Nĩ kũratumũkire kĩronda na menye ironda nyingĩ ona mũndũ no athiĩ Mombatha na mũgithi aikinya Mombatha ena blister tondũ ekirie kĩratũ gĩtaramũigana nĩ tũrĩũka kũrora gĩgathiĩ gĩgĩkaga atĩa ũguo gĩkagĩa blister kuma hau blister ĩno nĩyo ĩgũciara kĩronda na kĩronda gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma atinio na gũtinia kĩronda no ngagũtinirio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gas gangrene. Kwĩ gangrene ithatũ ya mbere ĩtagwo dry gangrene dry ĩyo nĩ ĩrĩa kagũrũ karĩa tugire thakame ndĩrakinya koma tarũkũ ona ũngĩkarekereria ũgathondeke kanjia kũhona nĩ kendimakate kũrĩ hĩndĩ gagoka gatinũke ũguo kana kage ũmũrie karathire kwa kwĩanga nĩ kararirwo nĩ mbĩa kegũithie wenda kũnjia no ũkorwo ũgĩota mwaki andũ marĩa kũranunga nyama na nĩ ũrahe. There is a guy na nĩ randora kande na twarĩ nayo ira wabici nĩ rarehetwo nĩ mũrũ wa nyina na kwao nĩ kimbo na gentleman atigirwo riko-inĩ ũguo agĩota mwaki kĩroko arokĩrie na kĩronda kĩihũrĩte kũgũrũ tondũ ndaiguire akinya njiko na ndaiguire ũndũ tondũ kũgũrũ nĩ gwakuire gũtakĩ na nerve. Ndauga mũndũ wa chronic diseases especially diabetes hypertension anjagia gũkua magũrũ. Atĩ Njenga ndunacokia kĩrĩa kĩa ũyũ wĩna itĩ wĩna kĩrĩa ũrakua ibũyũ cia mĩtĩ anyuĩte ndawa mĩaka 12 ndauga ndawa. Ndauga atĩrĩrĩ na nĩ twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mike diabetes ĩkũhonio nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline na diabetes nĩ kũgũra ngari njerũ ya Mercedes ũguo wagĩa na diabetes know how to drive it. Do you have a car na ndũĩ gũtwara okorwo nĩ watuĩka wĩna mũrimũ wa cukari know how to drive kairĩtu kanini gatwĩrire calculate your food ĩka ũũ no na tũkĩandĩka kara tũkiuga next follow nutrition exercise and physical activity stress management salt reduction stop smoking stop alcohol and use treatment of high value. Okay. Next. Okay. So ndũkorire treatment na ndagĩtarĩ nĩwe ũgũkũ guide to the treatment na thiĩ agĩgũcenjagĩria treatment na ndagĩtarĩ kĩndũ thiĩ nĩ atwĩra we now have the most advanced treatment. No ndawa iria cironeka universally in the health centers cia thirikari na kuria kungi ni ndawa ciarĩ cia tene nĩ ũndũ wa economical. Rĩu ũcio watwĩra nĩ arahũthĩra Triviamet. Triviamet yumaga almost 2000. No we waigua 2000 nĩ ũgeciria nĩ more expensive. No ĩno ya raithi ĩgũkorwo ĩrĩ more expensive to you, na nĩyo twerwo ĩna side effect. One of the side effect nĩ twakora ũhoro ũcio wa nda, mũndũ ũcio arauga ũhoro wa nda. Metformin, biguanide ciothe irutaga wĩra thĩinĩ wa nda. Na njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe ũnyite. Wanyua metformin tugaga nĩyo basic drug, na nĩ ĩteithagia, nĩyo primary drugs. No wĩra wayo ĩrutaga wĩra ta manager ũrĩa warĩ wa kahũa kwanyu. Na hĩndĩ ĩyo twatwaraga kahũa gĩthĩi twĩra we rũgamai hau, itai, thurai. Nĩ nĩkĩ twekagwo? O kũgiria macini ĩrĩa ndĩkahiũhe. It was just nonsense. Ndĩarĩ na maũndũ ndakuna. Na nĩguo metformin ĩrĩa kũruta wĩra ta manager ũcio wa gĩthĩi. Akamũitithia rũgamiai kũrĩa. Ũguo irio iria ciarĩo cikerwo ũkai kahora, tigai kũhiũha, tigai kũingĩra, na ingĩ tigai kũka. Nyingĩ igathiĩ unresolved. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na irio nyingĩ mũno na wĩna acid, na acid ĩno nĩ ĩraikũrũka, no nginya ũngĩgĩa na gastritis. Nona as a side effect ya metformin. Okay. Manager wa gĩthĩi. He ndagĩka ĩmwe ndagĩtarĩ. Yes. 1 minute. He nĩ njũĩ kaũndũ njamba yagĩrĩire kwenda kũingĩrĩra harĩa, no he ndagĩka ĩmwe hena kĩmenyithia kĩa wonjoria kĩrĩa no nginyagia tũkue cia nĩ kinya thaa ici. In fact ngwairwo no ũkorwo nyumĩte by 10:30. Asante sana, tũikĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Emmanuel Kariuki akauga hi Mike, ndũnarĩkia kĩũria kĩu kĩa mũndũ kũigua kũrĩa indo ciĩna cukari hĩndĩ ciothe, cookies na ndizi. Mũcokerie. Very good. One, mũndũ ũranjia kũigua kĩenda kũrĩa indo ciĩna cukari, na nĩ tũĩ cukari nĩ very addictive. Actually ũngĩrora harĩ addiction, cukari ũkoragwo hiana cocaine. Mwĩrĩ nĩ wendete tondũ nĩ ũriwandaga na the good feel effect ya mwĩrĩ. No ingĩkona mũndũ ũranjia kũrĩa indo icio ciĩna cukari mũno mũno rĩ, kĩndũ kĩa mbere gĩũkaga mbere nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo diabetes. Leo ndĩrĩ thĩna, ĩyo no ũcekwo, no ũceke rĩngĩ mathugumo, no ũceke cukari wake, ona A1C ũceke ũrĩa kũrathiĩ. Number 2 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo stress. Kaingĩ ũngĩkorwo na stress ũdivotaga kũrĩa indo junk, na indo ici junk ũradivote kũrĩa rĩ, ndũrarĩa tondũ nĩ ũrenda gũcirĩa, nĩ tondũ ciĩna high level of sugar. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ arenda kũrĩa kĩ. Ningĩ rĩ, andũ aitũ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa irio icio ciĩ complex starch rĩ, kana fruits na vegetables iria ikũrelease gacukari kanini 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 rĩ, the younger generation nĩ ũrakora makĩanjia kũrĩa especially irio iria ciĩna fast sugar, iria junk, iria iroka ta igakana wacimeria rĩ, irakana ta mwaki wa betũrũ, igoka na gĩcukari kĩingĩ na gĩgathira. Nĩkĩo ona mũndũ angĩrĩa indathi rũcinĩ by thaa inya akoragwo agĩcaria nĩ ahũtire. So mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ mĩrĩre yake ararĩa irio iria itakinyanĩire, na what mũndũ ũyũ ekũnidi athiĩ thibitarĩ ĩno angĩcekwo arorwo gũtirĩ na kĩndũ rĩ, nĩ ekwenda kũrorwo kana hihi mĩrĩre yake no ĩ adjustwo. Na most of the time wa adjust mĩrĩre rĩ, nĩ ahotaga kũrĩa irio ici ciĩna indo slow food iria irathiĩ irekeirie cukari ũcio wake kahora kahora. Na arorwo rwariũngũ no ekwo abdominal ultrasound ensure ndakĩrĩ na thĩna wa rwariũngũ rĩngĩ nĩ thing ta o ũguo ndagĩtarĩ ekugaga, rĩngĩ akorwo nĩ cancer ĩra irritate the rwariũngũ rũka release cukari mũingĩ. Okay. Yes. So kerio uretwo Joyce Gathoria akauga please ask ndagĩtarĩ, my grandfather died of diabetes, my father too, and also my mother has it. In fact all my aunts have diabetes. Should I be worried? Well, ndikumutuma make no should be concerned, not worried but concerned to a point ya take initiative ya guthi gucekwo. Cukari uranaga family-inĩ period, na to point nĩ twa isolatete genes iria ici tuonagio ũguo. Na so angĩkorwo kwanyu, na niĩ nĩ nduĩkĩte advocate wa mathiko, rekeni andũ mamenye nĩkĩ kĩroragire mũndũ, reke yarĩrĩrio mũrimũ ũcio ũtuĩke ya discussion, nĩguo na twana tũrĩa twĩ hau ũkamenyaga ũguo ũraigua rĩu Gathoni akĩarĩrĩria. What it is angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cukari, it is most likely onakorwo ndũkagĩa wĩ high risk. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cancer ici imwe ta ici tũreta breast cancer, ici tũreta prostate cancer na indo ta icio, You are risk we ndũhiana andũ arĩa kwao gũtarĩ. So kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atige kũmaka. What you do kuma tene na ciana ciaku, tondũ onacio ciĩ ũgwati-inĩ rĩ, gĩa na culture ya kũrĩa healthy, number one. Nawe rĩ, tondũ nĩwe ndereba rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũscreenwo tene. Gũscreenwo tene nĩ ũgathiĩ ũgacekwo nĩ ndagĩtarĩ, agagũceka cukari, agagũceka rĩngĩ ona wa mĩeri 3, ũgekwo routine medical check up, na ndũkanaume kũu mũtonanĩte na nutritionist. Ndagĩtarĩ aya mararĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre, they are very important. Acio kwanja ũngĩmaigino, most likely ona cukari ũcio nĩ gũthũka ũthũkaga. Na kĩrĩa wathoma rĩ, towe ũinũke mũciĩ ũgĩconvert riko rĩaku, wanjie kũrugĩra ciana ciaku, wanjie gũcionia mĩrĩre mĩega, tondũ kũrĩa nĩ habit. Gũtirĩ mwana waciarirwo ĩ hambaga nĩ ona ici imwe ciana kwanja iramenyirio rĩu o rĩu, ici kambuni cianjia gũka bũrũri-inĩ. Gũtirĩ mwana waciarirwo ĩ mũtura nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, sausage nĩ njega, mandathi nĩ mega. It's an acquired taste. So as much as tũranjia kuga mwana wakwa ndarĩaga mboga, mwana wakwa ndarĩaga kĩnarĩ, we nĩwe ũratũma, we nĩwe ũramũhe mũrimũ ũcio long term. So nĩ anjie gũscreenwo tene. Ti kuga nĩ ekũrwara, no at risk ya gũkorwo angĩaga gũcunga, ena kĩbiriti, ena ngũ na ena betũrũ. Koguo nĩwe amenye ũrĩa aciavo no atũre nacio mũnyũmba na itigakana, no angĩhĩtia cinyitithanie and the perfect storm will set, no arware mũrimũ wa Kia mũico na nĩ kũnyitithania ngũnyitithania, wakauga, "Hello, I have a friend of mine who has type 2 diabetes. She has constant backaches and insomnia. Kindly advice." Nake ũngĩ akauga, "Good morning, I was recently diagnosed na sukari type 2 diabetes, na nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo mũno mũno." In fact akauga mũno mũno. What could be the problem? Nĩ tũĩ atĩ mũndũ nĩ arwaraga makĩria ya mũrimũ ũmwe, na haha tũrarĩrĩria cukari, na ti kuga atĩ to tũrarĩrĩria cukari mwĩrĩ no ũrũgamie mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ angĩkorwo ona mĩrimũ ĩyo no ĩtũme rĩngĩ gũkorwo nĩwe ĩratũma gũcũngĩrĩria mũndũ ũyũ cukari wake kwambatĩra. So kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ recently diagnosis ya cukari type 2 rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua ndawa, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩcekwo, tondũ cukari ĩyo angĩkorwo depending na how stage ĩrĩa arathũkĩtie the pancreas cells ire, the islet of Langerhans ĩkuproducaga the insulin rĩ, most likely no anjie kũrevert na cukari ũyũ wagĩre. So gũturwo nĩ mũgongo might not necessarily ĩkorwo ĩ related na cukari. Kĩrĩa kũnindi nĩ twambaga tũgakĩrora, okay, nĩ oke na cukari, cukari ũyũ no nginya mũndũ akĩambe agĩcekwo higo, tondũ higo nĩ tũĩ electrolytes kana higo no ithũke, na nĩ tũĩ higo ikoragwo na haha thutha. No cukari gũthũki, higo cia gũcũkio nĩ cukari itituraga. By the way, complication nyingĩ cia cukari itirĩ ruo. Ndũgatũngana na mũndũ akĩrĩra na gũkũ atĩ nĩ ũrĩa hakiri ciake ithũkire, tondũ cukari wanjagia njuĩrĩ ũgakinyia rwara gũthũkia, ndũrĩ kĩndũ ta gũthaga na wĩ kĩũnũhu mũno, tondũ gũthaga ũkarĩkio, ũkagũtha ũkarĩkio, ũthiĩte hau hangĩ ũthiĩte Ĩrĩa wĩtaga end organ damage. Damage. Ĩĩ, wagũtha hakiri, dementia, na ũgakũhe stroke. Wagũtha kĩ, ũthiaga ũthiĩte ũguo. So athiĩ acekwo as two entities, acekwo mũgongo ũyũ wake, na mũndũrũme wothe ũraturwo nĩ mũgongo ndakanathondekwo mũgongo atascreenĩtwo prostate cancer, tondũ cancer ya mũthiori yendete gũthiĩ hau mũno, and especially the lumbar spine, hau nĩho ĩgũthaga yambatĩte. Number two, acekwo mũgongo ũyũ kana hihi akĩrĩ na thĩna wa disc, arĩ na thĩna wa muscles, na nyingĩ stress iria rĩngĩ ingĩkorwo iramahe cukari rĩ, nĩ affectaga muscles. Ũkona mũndũ ara affect, nĩkĩo tũgĩka igerio kana rĩrĩa ũnogete mũndũ atindaga akĩnogora na kwĩnogora mũgongo, because that muscle tightness nĩ yũkaga. So must be acekwo, tondũ ciahota gũkorwo nĩ two separate entities. Ona ndawa rĩmwe nĩ iheaga side effect. Okay, njamba ya wĩra. Ibong'a, ibong'a nĩ related na ũhoro wĩgiĩ kidneys kana ngoro kana higo? No ikorwo related, no ikorwo related. Muscles itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgĩa na ibong'a in an ideal condition. Ũngĩnogora, wĩnogora ũkagĩa kĩbũng'a? Na kĩbũng'a not necessarily ĩkorwo nĩ higo na kĩ, no nĩ tuge twambe twanjie na cukari. Cukari nĩ ũrehaga ing'ung'a, ũguo ndagĩtarĩ ekugaga nĩ ũndũ wa peripheral vascular disease. No ũrehe nĩguo nĩ kuga mĩkiha nĩ yanjĩtie gũthũka na thakame ndĩrahota gũkinya, tondũ kĩbũng'a gĩũkaga in a setting where demand ya oxygen nĩ nene gũkĩra supply ĩrĩa ĩrarehe hau. So anytime akĩona nginya athaki kũrĩa makĩhũrahũrwo kĩ, Na kana hena irritation ya muscle ĩyo handũ rũitha rũgongo, to nerves cia rũgongo nĩ affectaga cia thĩ, ta rĩrĩa ikona mũndũ ena thĩna wa mũnyiginyigi na ena thĩna wa kĩ. Ibong'a no ciũke tondũ mũndũ ũyũ wĩna cukari nĩ anjirie gũthũkia nyamũ iria twĩtaga electrolyte. Yes. Electrolyte rĩ, na ibong'a rĩ, inyitanagĩra? Inyitanagĩra one ta potassium. O potassium. Potassium nĩ ĩmwe ĩrĩa, na number 2 calcium. Mũno mũno potassium yũkaga tondũ mũndũ ũyũ wanjia kũgĩa na thĩna wa cukari rĩ, nĩ egũkorwo potassium mwĩrĩ, potassium ĩgĩthiĩ igũrũ. Na ĩyo noyo ĩrĩtũma higo ithũke, na higo ciathũka rĩ, nĩwe ĩrĩka atĩa? Potassium nĩ mineral ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ na nĩ njega mũno. Ĩngĩthiĩ thĩ iritĩtaga ngoro, ĩngĩthiĩ igũrũ ĩritĩtaga ngoro. So yanjia gũthiĩ thĩ rĩ, nĩ ĩgũtũma mũndũ eke atĩa? Na nĩkĩo most of these sports people, most of the sports drink iria wonaga rĩ, ikoragwo na higher amount ya potassium nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria. Ndagĩtarĩ, he kĩũria gĩkĩ kĩũrio kĩa rĩrĩ kĩa ũyũ ũrauga gukawe, ithe akauga, ithe gukawe oragirwo nĩ kĩrĩa. My hi, please ask, my grandfather died of diabetes, my father too, and also my mother has it. In fact, all my aunts have it. Haha nĩho ndĩrenda tũke. Nĩwarikana harĩa twarĩtie ha coka mũciĩ. Tũthiĩ tũnyitithanĩtie. Tũkĩnyitithania ngwenda kuga atĩrĩrĩ, guka wanyu ena cukari, we wĩna cukari, baba gwĩna cukari, gwĩna cukari, ũcio ena cukari. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, gwitũ tũrĩ atungu. What are you doing about it? Gwitũ kũrĩ cukari. What are you doing about it? Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩho tũgũcoka to the World Diabetes Day 14th November last year. The theme was know your numbers, get out and get screened. So don't tell us atĩ kwanyu kwĩna cukari. Ikinyũkia ikinya wambe ũmenye na ũtuĩke more advanced gũthoma, na ũgĩe na macini cia gwĩthima, na ũgĩe na macini cia gũtayarisha rĩrĩa cukari waku ũgoka. Ũguo no nginya tũkorwo na mĩharĩrĩrie itũ as individual na harĩ mũndũ. Ona tũgĩcokaga kuga kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩthiĩ kũndingi na kũrĩa mũciĩ kana nĩkĩo ũrarehe cukari. That is not the key thing. The key thing nĩ gwetha scientific ũrigitani ũrĩa ũngĩũka kũgitĩra cukari ũcio ndũgoke thaa ici, tũũndirĩ. Nĩho tũraheana mĩrĩre ĩhana atĩa. Tareke njuge atĩ mũkũrũ-inĩ, kwarĩ na survey yekĩtwo ĩtagwo step survey, yekĩtwo like 3 or 4 years ago. Step survey by World Health Organization and IDF, International Diabetes Federation and Ministry of Health, Kenya Diabetes, nĩo mekĩte survey. Mũkũrũ-inĩ was the in Kenya nĩwe tongoretie ũhoro wa preference of diabetes in Kenya. Ĩkabuatwo nĩ gwitũ Othaya, tũgathiĩ Mwea na kũrĩa kũngĩ ũguo. Why are these people having diabetes? Because ũngĩthiĩ Othaya gwitũ, mbaa nĩ nyingĩ kũrĩ nduka, mbucĩri nĩ nyingĩ kũrĩ nduka, na almost 80% na ndĩ marorete gũtirĩ mũndũ wĩna kitchen garden, and we are eating from the pocket. People marĩaga mũhuko. Ũngĩrĩa mũhuko atĩ ũkagũra kĩndũ gĩa kũgũra, ũngĩgũra kĩ? You are getting refined sugars, ũgacoka ũkarĩa maguta maingĩ, na ũgacoka ũgakorwo na stress ya gwetha indo icio, tondũ tũrĩmaga edge to edge kahũa kana macani. Production ya irio nayo ĩgakorwo ĩtarĩ njega. Survey yekĩtwo ĩngĩ ĩkiuga thamaki iria tũrarĩa harĩa rũĩ nĩ ciarĩ na nitrogen nyingĩ. Yaumĩte kũ? From the coffee farming. Tũrahũra ndawa, tũrahũra chemicals, twĩna kĩ, nĩ ciũka ciarĩa, gũgũthiĩ atĩa? Ũguo gũkagĩa na thĩna wa food production. Mũndũ wothe araruta rĩu na kũrĩma na kĩ, na vegetable. Reke njuge kaũndũ ka happenire. Kũrĩ hĩndĩ ndawa fulani ya HIV yeheririo in the market na nĩ yorire mũno, etagwo Zidovudine, na gwatuĩkaga ũngĩhe kĩndũ ta kĩu ngũkũ no ĩnore wega mũno. Where did those chicken end up? Kũrĩ andũ. Haya, ũngĩenda production atĩ yaku ya ngũkũ ciagĩre mũno ĩ, do a double inoculation, nĩgetha itunguhe wega ciothe. Double inoculation ĩgũtũkinyĩra thoko ĩtarĩ thiru mwĩrĩ. That's why you see obesity is increasing. That's why you see the food production nĩyo ĩra cause all this problem, na kĩndũ kĩu gĩtagwo encatalization, change of the culture. Mũgĩkũyũ wa tene ndanyitagwo nĩ mathĩna maya. No rĩrĩa twathire change of the culture, adaptation of the new culture, cultural way of doing things, nĩrĩo mĩrimũ ĩno ĩrathiĩ rĩu ĩkĩambataga. Na rĩu nĩ yambatire mũno. Na one, the diabetes ĩrĩa tũrathira rũgendo rwayo is not expensive. No wakinya complication is very very expensive. Ũguo twĩgitĩre tũtikagĩe. Arĩa makũgĩa diabetes mathondekwo wega, marĩkia gũthondekwo wega ma prevent o matigathiĩ through the complication. And one of the best thing nĩ gũthondeka with the highest treatment, na mũrwaru aka demand the highest treatment ĩngĩ tiga ĩrĩa ĩkuo. Currently, to those people who can afford, njambe ĩno ya wĩra ĩngĩũka ĩna cukari, no ndĩmĩ advise ĩnyue ndawa ya once a week. Ũmũ prepare ĩna goro, no arĩnyuaga ndawa ĩmwe wiki. They are there. Ũguo ti kuga atĩ quality care. Quality and the highest service care. Quality and highest. Ta rĩu nĩ nguga onokorwo nĩ hĩndĩ tũrarĩkia, njokere mũndũ akuaga na magũrũ. Angĩkorwo magũrũ maku nĩ manjĩtie gũkua, you are going to die. Ũriũkie magũrũ. Na kũriũkia magũrũ nĩ kuona hingo ciothe ũngĩrora magũrũ maku nĩ manjia kũira ũguo, there is a problem. Ũngĩanjia kũnyitagwo nĩ gĩkiha, there is a problem. Ũngĩigua ndũrĩ na sensation, ta imagine mũndũ agĩkinya njiko kĩroko akoraga kũgũrũ kũigana ũguo kũhĩte ta kũrĩ kũhĩu, ona ũrakĩruta nyama ũguo nĩ hĩu. Atĩ nyama cia hĩhio. Nĩ coma. Nĩ gũkua ũrakua. So nĩgetha kwanjie kũriũka rĩ, ũrĩthiaga ũgathimwo indo ithatũ. Wa mbere ũgekwo macini ĩyo ĩtagwo biothesiometer. Ĩkarora rĩ, ĩroraga ta bundi ũrĩa wa thitima, ĩgathiĩ ũrutĩte nginya waruta iratũ. Niĩ ndũngĩnyona na iratũ, wĩ na iratũ. And they know mũtirĩ mũrwaru ũngĩnyona na iratũ. Na tene ta ndamonagĩra gakorido na no kohetwo. Gakorido kau nĩ kanungire mũno. You have to remove your shoes. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ kũmenya rĩu nĩ gatherire. Kanungaga nĩkĩ? Tondũ andũ matiathambaga magũrũ. Ona there is a problem. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa kũmenya ngĩtie no arĩkũrutithia iratũ. Nginya tani. Nginya ta ona tiga tawe. Ona mũnene wa gũkũ. Uiga atĩrĩrĩ, macini ĩyo nĩ njũĩ njega twerekeire. Uiga waranga rĩ. Kũranga. Nĩ kĩĩ ĩkagwo? Ũkuohwo ciara cierĩ cia magũrũ. Ici nene. Ici nene. Ĩyo nĩyo ĩtagwo macini ya fibrometer. Fibrometer ĩthiĩ nginya ĩkũgũthe yuge. Harĩa ĩgamba ũguo rĩ, nĩho tũrĩ reading. Ĩgathomera kĩndũ 35. That is a very high neuropathy. Ũngĩgacokera after 1 year kana 6 months nĩ ũndũ wa treatment, wone ĩkĩnyiha ĩũke 20, ona mũndũ ũyũ ũkora agĩ improve. Mũndũ ũrakwamĩte kũriganĩrwo, wone akenjia kũririkana maũndũ, wone agĩte mũkwanjũ. Okay. Aya, ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo Brachial Ankle Index. Brachial Ankle Index tũrarora thakame ĩrĩa ĩraikũrũka kũrĩa magũrũ, tũkuhe blood pressure ya guoko, tũkuhe blood pressure ya kũgũrũ, twĩke mathabu yagĩrĩire gũka 0.9 to 1.2. Anything less ũthiĩte ũkuĩte. And I'm not fearing that. Ĩndĩ ndĩ nguo. Asa ndũgĩkomire mũndũ akomagia gatanda-inĩ. Tũrabatara ici cia magũrũ, magũrũ tu wĩna nguo icio ingĩ. Ũgakoma gĩtanda-inĩ kĩu ndagĩka icio ithano. Warĩkia gũthimwo ĩgathimwo, tũgathima those tests na tũgeka calculation. Ũguo nĩ tweka ya mbere, njenga yuma ĩrĩkũ? Yuma ya ciara cia magũrũ. Twahũthĩra macini either fibrometer ĩyo yohagwo kuohwo kũgũrũ ĩgethoma. Ĩno ĩngĩ biothesiometer nayo nĩ kũigĩrĩra ĩgathoma. Ĩno ĩngĩ nayo nĩyo tuuga Brachial Ankle Index na tũgeka Doppler scan. Doppler scan nĩ kũrora thakame ĩroka ũkaigua nginya kĩgamba ũngĩigua ĩna gathauti kangĩ ke thĩinĩ, thakame ĩyo nĩ ĩrahingĩka, he mĩkiha ĩgũka ĩhingĩka, na hĩndĩ ĩkahingĩka ĩkahingĩka once na kũgũrũ kũu nĩ gũgathiĩ. I have my cousin na nĩ anjũĩ na nĩ ndamũdiagnoseire hau Rhodes, ngĩmwĩra thiĩ Kenyatta. Akinya Kenyatta ndagĩtarĩ ũcio amwĩrire kũgũrũ gũkũ korwo nĩ gwaikara mweri ũngĩ ũmwe no kũngĩabutha, kũu ti gũkua. Mũndũ akua kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kwamba kũrorwo ona complication cia diabetes nĩ kũgũrũ, na thiĩ wĩrore, na andũ aingĩ matirahota kwĩrora. We ũtangĩkinyĩra oya gĩcicio twara harĩa ũguo wĩke ũguo nĩgetha wone magũrũ maku ũrĩa mahana. Ũrauga makinya kana makinya na gũkũ. Okay. Gĩtagwo tarĩ gwĩkĩra thogithi. Ehe. Wirore magũrũ maku ũrĩa marathiĩ na tauga marathũkio nĩ maũndũ macio mothe mĩkiha ĩgathũka na nabu ĩgathũka na coka uga kwanja wakwa nĩ maranunga magũrũ mothe maranunga maronania rehydration yaku ti njega circulation na gĩko nĩ kĩraingĩra gĩko gĩothe gĩcokaga thĩ. Okay. Rĩu Ngatia nĩguo tũinũke rĩ nĩ ũthimire cukari ndetanda kĩmwe ugire mũndũ no advocate mũndũ akona kanyamũ gaka gake mũciĩ. Management ya diabetes ĩragwĩtia everybody twĩke kĩndũ gĩtagwo self monitoring at home. In fact ndirikomendaga test ĩrĩa njĩkaga thĩinĩ wa thibitarĩ, ndĩmĩkaga for routine na nĩ henanagia no rĩrĩa mũndũ ena record withimite maita maigana ũrathiĩ through the record ũgakora mũndũ ũcio nĩ mwega nĩ mwega nĩ mwega nĩ mwega no mũthenya ũcio wa kiriniki no rĩo cukari wake wambata ũngĩrira ĩno ya kiriniki ũrĩmwambatagĩria ndawa. Ngĩrĩkia njuge niĩ hakwa nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa Como Gatanga na nĩ tũkoragwo na clinic tũranaga Saturday tuthiaga kũrĩa Mwea na Friday hingo ciothe nĩtũrĩkoragwo Mwea na tũreka maũndũ maingĩ kũrĩa Afya Centers, our headquarter for Afya Mashinani Diabetics na no tũraruta wĩra thĩinĩ wa county government ya Nairobi. Thank you. Please mahe namba ya kana kũrĩa megũka magũkore. Ngoragwo Afya Center second floor hĩndĩ ĩrĩa ndĩ private na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kwa thirikari ngoragwo Ngaira Roads, ngoragwo harĩa between Kenya Polytechnic and Government Printers. Namba yakwa nĩ 0722 37 222 3 0722 37 222 3. Tego Peter Ngatia, ndagĩtarĩ wa cukari. Haya. Oh, thank you. Nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ na especially nĩ ũmũthĩ okorwo he kĩndũ kĩ andũ aitũ mamenya nĩ mamenye angĩkorwo wĩna mũndũ wĩna cukari tiga gũtinda ũkĩgiana na mũrwaru always twara kũrĩ specialty. However tũtingĩmarũndi no nginya twanjie hau nĩguo you know tũthiĩte tondũ atiani ti aingĩ ndagĩtarĩ Ngatia na so ndĩrenda kũgĩa na nyamũ ĩtagwo bottleneck system. But angĩkorwo wĩna mũndũ wĩna nda, angĩkorwo wĩna mũndũ mwana kana mũndũ wĩna other comorbidities ũtaragĩra nĩ cukari rĩ, seek a second opinion. Tiga ũtinda ũhũndĩte mũndũ, tiga kũraga mũndũ. Let's seek a second opinion and move forward tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Now nĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, tũkoragwo harĩ Rwaka Kahigo stage. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center, namba nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Nĩ mũrathama? Nĩ tũrathama soon, nĩ tũgũkorwo gũkĩneana gũtuĩka more accessible. No ti haraihu na hau tũrĩ. Ĩyo hau area. Sawa. Yes. Tũgoka kuona tũgekĩra kĩmũrĩko. Very good. Karibu sana. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ. Thank you. Nĩ watũthomithia. Biũ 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 biũ. Very grateful. Na twakũria namba yaku nĩ ndiĩ kana njamba ĩra we nĩ wonete thimũ nginya andũ gũkũ WhatsApp kawaru mũndũ akanja hĩ namba ya mũthuri ũcio ona era mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ ĩ makwa nĩ manungaga magũrũ ĩ no ndagĩtarĩ nĩ amakia. Yes. Rĩu ndamwandĩkĩra mathiĩ mathambio ona moya twarĩre ndagĩtarĩ maũndũ maya by the way Njenga ona hwaĩ-inĩ no tũkũrora kana no tũgũkorwo twĩna tabarĩra thĩinĩ wa redio ya Inooro kuma thaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kera na Njenga nĩ ũikarĩte mũno ũtanjereire. Niĩ njĩra ĩrĩa ũkwenda njũke ũka tũtũgayane kwa gatoro njĩra ĩrĩa ũkwenda njũke nĩ ngũka. Tũgana ndagĩtarĩ Kĩndũ Njenga kuma St Peter's and St Peter and Ann Hospital na rĩngĩ ndagĩtarĩ Peter Ngatia kuma kũrauga Rhodes and Rhodes Ngaira na tukaruta wĩra wa Afya Mashinani nĩ ĩkoragwo ĩrĩ organization ya gũteithia mashinani as you go out nĩ gwĩtũma na hĩndĩ tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wa ũrathi ũtagwetagwo mũno wa kĩaraho warathĩtwo kuma 52 50 49 hau ũguo na kĩaraho warĩ wa mĩndĩga na andũ matiamũthikagĩrĩria no warathire mbara ya mau mau na thakame nyingĩ nĩ ĩgũitwo na ithuĩ reke tumĩre arĩa makũigua ũhoro ũyũ maigue arĩa makũigino matũigino ta ũrĩa kĩaraho aiginoirwo na ũrĩũria mũndũ gwĩtwo kĩgoci ũhoro wa kĩaraho. It is a concept ĩtarũmagĩrĩrwo nĩ mũndũ mũgo ũtaiguirwo. Asanti. Nĩ ngũgwĩta twĩ nake Tũke twarĩrĩrie ndeto ici ciothe. Njamba ĩra asanti. Thank you. Aroma 9 15, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩtũtũrĩtie. Aroma 9:15, nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa eka. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Aroma 9:15. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ũhoro ũcio wa magũrũ, reke itũrorwo, reke itũrorwo. Kwanja we ũraruta iratũ ũgathamia ndũnyũ. Na nyenje, na nyenje yugage atĩ ndĩngĩikara kũu. Atĩ ona thigiriri ikora. Nyenje rĩmwe kauga ĩyo ti mbara, ti ndawa ya mbĩa. Rathimwoi, mũtindie thayũ, mũngĩrorwo magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.